uyu ngirugama igoti-inĩ uge tuo hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra John Sweet wakwa githĩ mũrigo weraria nĩ ũritũaga nĩmenyete ũtũũro nĩ muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari batia kuoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkuoya ngiuga ũragwo tũthiĩ kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ DJ Mac George Msapiri Kwale Juma ngethiero ndiani urekiura teria ya nuhe tukivunja watho wa micoke mwiretu mwake rwanjikarire mwiretu mwake rwanjikarire hau na hau ngetukanirwo niviga njega teria nyendaga iteo njega iria ndiriragiria na nĩwe ũcio nĩ rwanjikarire na nĩwe ũcio nĩ rwanjikarire no hũrĩ namba ya ciro ĩrĩa heire manĩyorire na yorire ndagwa na nduthi nũĩ namba ya ciro nũĩ namba ya ciro gĩkũyũ nĩoigire wahũna mũno wemenya gũthondora Ngai ndakone igakũngeithia igakũkuhĩrĩria tondũ tũkĩonwo nawe no kugerwo mbu igakũngeithia igakũkuhĩrĩria tondũ tũkĩonwo nawe no kugerwo mbu kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũrogwo na warĩ batoni matiamba marĩa wakinya gũkĩinainia Ngai mathire kũ tondũ hatirĩ matiamba marĩa wakinya gũkĩinainia Ngai mathire kũ tondũ hatirĩ we waingĩraga kĩrabu karigwo gũikara ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi nĩguo ngĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ ndĩmoĩ wega kĩromu namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba ũrĩa ehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba ũrĩa ehĩtaga atĩ ndũngĩnyua kegi kaĩ gwathire atĩa we tondũ wakũrogwo na warĩ baconi matiamba marĩa wakinya gũkĩinainia Ngai mathire kũ tondũ hatirĩ matiamba marĩa wakinya gũkĩinainia Ngai mathire kũ tondũ hatirĩ kanua kau aheirwo nĩ Jehova gakũrĩaga ngima na gĩtheri nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ nayo kĩndaĩbati ũgĩgatua karagie ndeto ũĩ na irio toĩ kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Jerry Wauti gũkanĩria ũyũ mawoi mwarĩrie tu atumie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire na hoya kĩnua igũrũ ciheane kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcobe kĩnua papa no tagathuku waga gũtumia gũgũtuma na mũcobe kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano kau kanua waga gũcenjia gũgatuma na cindano Kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ DJ Mac George Msapiri
Mwendwa Veronica nikige hutuma ujire nie ndukunyenda na uwe twendanire uri mwalimu maidia na nie ndi murutwo igetha tuonane andu magathie kugirira ibuku waku nyumba ukawa hekisi ukarira na nie ngarigwo niki gitumi Mureithi wako ero Studio 56 Nonaga ediga thenge Irakunyita wega ta sokero goiga kana ni musumari wako mwatukite kanwa ni kilimo rimwe ni karumaga irio ndakena muno ni kumenya onje waku Wenagia mokagwa ni kuonetie njohi konage mwiro wa muria winaki iririo thinokaga gwaku Karara City mwire kurio komagana muraraga nao Onie muguteteri no nie muthukia gwaku iririo hiteirie mukagwo kamwithania utuaga murata nawe ukandua matirio segwaka mucie waku ni ukuaga wana Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri wana rwendo DJ Mac George in the mix DJ Mac George in the mix na moya noi wake kuna liwarume hau ni hoturi liwarume hau ni hoturi mumenyage Anaitokai ni muririkanie wajeriko nae tamwariganirwo kuria tumete na kuria turorete liwarume hau ni hoturi liwarume hau ni hoturi mumenya Watire matumia mwaganu nikuhengeswo mahengesagwo Watire matumia mwaganu ngwira nikuhengeswo mahengesagwo ni arume Matumia mwaganu nikuhengeswo mahengesagwo Gotire matumia mwaganu ngwira nikuhengeswo mahengesagwo Nemonagwo na samikia tuthi Ithe wanjogwa rendaga gukahikia Araigwa kena ihuria mushaina Araigwa kena ihuria mushaina Watire matumia mwaganu nikuhengeswo mahengesagwo Watire matumia mwaganu nikuhengeswo mahengesagwo ni arume Etago DJ Mac George in the mix DJ MACJOJ muthenya mwega wa Monday ino ni Monday ya tariki 24 November mwaka wa 2025 how you doing Aliu karibu sana tushoshoe twe hamwe kwambiriria riu guthi uguo nginya muda wa thaa 1 hwaini guko ni kwa Inoro Hello Monday thini wa tafarira ya shoa 2289 Inoro KE ajugona irimu official ana mudogo to Karwimbo ona hamudogo to DJ MACJOJ watu ikaniria ho hani tugukuona tuigue wega ma tugicwacwa tuli hamwe karibu sana ni jitagwo njuguna irimo Gitagwo Karwimbo mukurino ndwa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ri kwihagira jambo athire kumeni fuani njororeke aba wa mukira abonyita ici
Areho. Icho cha kuma Dubai. Tiga. Take it from Dubai. We na ma fans Dubai muthuri. Tiga. We na ma fans. Dubai. I know Dubai kana Dubai. No, Dubai. No, I was in Dubai. That's why ndirathi Qatar. Oh. Gari atia? Yes. I was in Dubai. Then that's why ndirathi Qatar. Weather there is good. Andu atugi, andu atana. Na Gikuyu ni aingi muno ku. Aria me Qatar. Aria me Qatar. Ni maragi kumenya. Actually ndathire for the first week. Ndathire live re. Urauga Qatar kana gitaru. Qatar. K-A-A-T-A-R. Yes, Fly Emirates. Fly bet. Kundu guthii na miago ku. Okay. Ndakwira urimi. Nona urimi? No. Hey. Ni ndidono ngu. Uri kurimitwo. Acha kwaga kurimwo. Ana waisiko hanatia. Hii ndio ikaraga ngikuhanda no cia Dubai twaikaikara. Ko hanatia. Ko tikuru. Ngai ngomizite ta muhiki. Tiga. Ngai. Niĩ nginya ndĩrehingĩte kũrĩa na kũnyua. Ngauga mwathani. Ririkana Njũgũna. Na nĩ mũrarutaga wĩra mwega mũno na Mark George. Na mũndũ ũgwĩtwo Njomo. Niĩ twacemania na Njomo handamba ndamũne ngiri ici. Ndamũne ngiri 5. Nĩkũruta wĩra mwega. Ndamwĩra ndakanacoke show-inĩ ĩno rĩngĩ. Kwenda kabisa. Arĩ ũndũ mũrahũra andũ joke. Ando mulahura gato joke ngaigua akadingikinya level yo we. Kamundu kau ne gafane ni gakuvutithia. Nino guka interview na show itu na joy kivuto. No mwina joy. No matuko manyu na joy ni mwapandaga we. Jomo mwari yake ni matakwa hia. Jomo gokire. Nagiuka makiruta wira na joy. Gicoka ri. Ndaiguire FA. Auga, there is something. What did it? Something iriku. Eure. Iwe na rifari wakwa ri otherereka. Reke tu pande. Reke tu thukie show. Ndiye na ihinda rĩa kũmũigua wega. Guthi ũndũ twekaga. Wale wana. Kai, ikurumwo nĩ macambĩki. Maheni. Hedi mĩgambo yo mĩkũrũ. Twenda mwana wa mũthamaki. Ati hau tũmenyerete ahiki. Rorai nginya ceceni iria ingĩ. Show ya icio ĩkagwo nĩ ahiki. Athuri aya. Yeikera. Yei mugakere. Matuko macio. Murathukirie kuihuria. Twathomera uri muthikiriria. Na ni Njomo. Matuko macio ndiahotaga kumuigua wega. Tondu nani niguo ndakeraga. Na ni riu nani kuvutithio wabutithagio ni ndiritu. Kuti mundu ari ahonoke. Hapana. Riu tugiikaikara na ni Njomo. Riu riria ndiraiguire wira uria muraruta na komwega ndiraigua ina ni kamundu kau ni karendwo ni macambiki. Ni ngutigitie wiki imwe ndauga nie ni ngucoka. Naona guka ningi Jeff uge there is something. Mani ithuere na ni Njomo karehire shikapu yo yothe. Ati there is something. Twina rifari wakwa thirika. Tugithomerwo. Gugituika hau ha kwendwa hiki. Aya marehe ahiki eri. Wakaridi na ndari yake. Iriku? Wakaridi Kamonde. Kamonde ko? Wakairo. Ndigana Wakairo ni oki. Nduko na ici.
Siku itatu. No nile mtandao ni Diaros. I'm being insulted by competitors. Ndihakumana na waruguru ngarigithia aruguru ajira atiri no tareke ngwire to wi mwanake munini tareke ngwire ndwi nae wagiri na ndu akimenya andi kunenda komba guikio kamuti wathithio tofokete kera toraruga magiti ndanyitite bull by its horn ndanyitite mbogo Ria ndaiguire ũguo ngĩmenya ũyũ agagucoka mohoro ũyũ arĩrĩithagia na gũkũ Limuru kahĩtwo mone ndakĩmũhe mũkana oneho ndamwĩra cũire no ndikana mũigue akorwo nĩ ũkwenda kũrehaga mũndũ ndathiĩ ũrehae mũndũ toĩ mũbani ũguo jethe mũndũ ta ũrĩa kandĩra ĩtagwo atĩa ĩno yokĩte ino etarĩkirie show ino muokire nayo arikana mwabangĩire ũrĩa ngũbutwo yetagwo atĩa nino ya magumu yetagwo atĩa ĩrĩa mwabangĩire ũrĩa atĩ mũgũsabotaji atĩ rĩu komedi ya mũkũrinũ ũcio nĩ ĩnogetie ndarĩ ũndũ ũngĩciragia tiga kũhonokia ũkĩmĩta yetagwo atĩa nderirwo amĩgĩrĩtio kwona ngari wamĩonagia atĩ marũa makwandĩkwo atĩ na mena pay slip haha kĩanda-inĩ twamĩrĩte niĩ ndĩhagwo ngiri 15 iwe rĩheagwo 20 mũgĩũka nayo haha yamĩgĩrĩte mũciĩ yerirwo wamĩgĩrĩire mũciĩ nĩ wamĩthaithire mũno mĩtũngĩte burai atĩ mũgĩũka njĩra-inĩ ya kũhũrĩire tũnjoke twĩrĩ ũkiuga bas wendaga ũguo rĩu nĩwona radio comedy bas nĩ wahĩana rĩu we nĩ ũguo andũ magumu meke ũũ maugire ũhoro nĩ wahũra ũraruta wĩra ũrĩkũ tene atĩ kwendia ng'ombe ndiendagia ng'ombe sahau forget nginya gacaũ kau heana aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ngari ĩturĩtwo wega nĩ ĩrĩ mwago rĩrĩa ĩratwarithio barabara na mũtwarithia wayo nĩ akoragwo akĩmenya atĩ amĩkĩra maguta ma kũigana no ĩkũmũkinyia kũrĩa arenda gũthiĩ ona ĩngĩkorwo ĩrĩ ngũrũ ĩkĩoneka. Turithia ngari yaku wega nĩguo ona wamĩrurumia ũkorwo ũkĩmenya atĩ wambĩrĩria rũgendo rwaku nĩ gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ. Rorerwo bureki wega, mĩkĩre magũrũ mega mena mbano iria ciagĩrĩire, rorerwo matawa no tigĩrĩre atĩ nĩ marona wega nĩguo ona gwatuka wĩ barabara ndũngĩhĩngĩcũka ũgĩtwarithia ngari yaku. Rorerwo wipers ciaku tondũ kũngiura na wipers ciaku itiraruta wĩra nĩ ũgwĩta Ngai na mĩheho. Reke ngari ĩyo yaku injini ĩkorwo oro nayo nĩ thũrime wega na ĩgekwo service tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ matharaũ ta ngari ĩthũkĩire barabara ĩgakũraria kuo na ĩgakũhe mĩhang'o ĩngĩ ya kũmĩthondekithia na ũgacererwo kana ĩgagũtĩria ũkaga gũkinya kũrĩa ũgũthiaga. Ririkana atĩ ngari ĩturĩtwo wega ndĩngĩgũikio gwati-inĩ, kwoguo mĩturithie ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo umagare na wĩcokere gwaku wĩ mũgima. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Na Pepsi ĩno
wehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega rekenya meho yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithia uguo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. iya niki mani niki gikonyora kiuru nawe rwamenya gukakuira nari na mbeca ndie ndatungo nake atiga kuriro na ni baba itu agikuire na gitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio naho ni ya ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugitheririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megie Unclaimed Financial Assets Authority nitugetamanie therereka utuhecio kuma ruciaro rwa marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua as rĩu ikomia hwaini ihitukitie ndagĩka 53 ici nĩ ndagĩka 7 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini ũguo tũgĩkũririkanagia ndeto cia atĩ nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya Inoro TV tukiumagaria mũgithi mũnene wa gũcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ceceni ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mũgithi ũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Quive Sound Station. Yeah. Bwana. Quive. Bwana. Quive Sound Station. Mwena wa Mwea. Gatano gaka gatariki 28 Friday no turathie. Ainire mundu gwitwa Mike Murimi. Na mudenge wetagwo Washuka of Mushendo. Na of course Shomba Junior. And Friday no turathie kora gwitagwo Quive Sound Station Lounge. Mwea thini wa kaunti ya Kirinyaga nĩ gũkocemania na tangathia ku mũndũ gwitwo Joy wa Macharia DJ Mac George na mũndũ gwitwo Jonato Gikonyore atangathia Inoro TV na Inoro FM ona makome ku sana turakwako sauti kwa kũrĩa Mwea kũrĩa Friday no turathie na nĩ rĩu andũ arĩa kaingĩ matokaga rĩ nĩ wĩ kũu nĩ kũrĩ Rice Millers nyingĩ mũno Mwea Rice Millers, JK Millers acio kaingĩ matiukaga rwĩmbo acio Miller nĩkĩ tondu Muhacha Miller ni mtumwa matiendaga gũtiga Miller matigathiĩ rwĩmbo-inĩ matuĩke watumwa atiriri takau Jomo nĩ arakwĩraga kajoku takau gathomu ndina kangi kajire ngwire ndinathigirire wona Jomo timubani tajira ngwire ũrĩa geguka kajoku nĩ nĩkĩ kĩratũmaga ũrĩa nĩ nĩkĩ kĩratũmaga Museveni ende gũkũ iria agairwo iria tondu kwao gũtirĩ wahenga rĩu matirarĩ na misemo na methari ndwĩ ciumana kũu wahenga na wahenguzi rĩu Uganda marona matirĩ na wahenga na wahenguzi kĩo marendaga kusti tũrwahenga mauma iria-inĩ hakuhĩ na iria ĩni akĩrĩ acio mathondekaga misemo wahenga na wahenguzi kau nĩ gabani keho
None karara ihiriria ngoro. Ndina kangi. Oka. Niwe nyeje agakwenjwo niki. Acha. Tondu nyeje ni nyeje. Tikamani. Kauni kafani none kawana. Atiriri. Ekaina tuingia dia. Ndina kangi. Ndina kangi. Asa dukahe tuothe tawakairu. Nake muthurire Gikuyu akiuga muthuri ndari ya mothe. Hindi ori nĩrĩkĩ thimũ yumaga kũ? Yumaga ndĩa-inĩ ya matũ. Kwarĩagwo matũ hĩndĩ ya ndĩa. Rĩu rĩ mũthuri ndangĩarĩire matũ mothe tondũ nĩ arĩ na twana. Ũguo na kau no gabani. No kega. Atĩrĩrĩ nĩwatigĩte kwĩna mbia? Aca. Atigire tũkirĩire andũ o ũguo. Ndatigĩte kwĩna mbia? Gũtiagĩire kĩhĩtahĩtano kĩnene magĩtagwo Changamkia Krisi. Changamkia Krisi? Ĩni. Ito nĩ ĩkuhĩrĩirie. Rĩu Christmas nĩ ĩkuhĩrĩirie. Gĩkĩ kĩhĩtahĩtano rĩ nĩ gĩa kĩu rĩ ti ihĩtahĩtano iria cianakorwo kuo ti tacio tondũ gĩkĩ rĩ nĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo USSD. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hena ũndũ ũrahinya thimũ-inĩ ũgatũmĩrwo kĩũria kĩhutainie na ceceni ĩno. Kwa mũhiano harĩ andũ aya erĩ rĩ nũ wohaga kĩremba? 1 Karũbo Mũkũrinũ, 2 Mũgĩkũnjũ. Rĩu nĩ kĩũria kĩa multiple choices. Wona ĩ harĩ andũ aya erĩ rĩ no kaũndũ aca harĩ andũ aya erĩ rĩ nũ wĩna nderu? 1 Jeff Kuria, 2 wa Mũratha. Ucio nĩ arahukio. Rĩu Mũratha ndangĩũrio tondũ ndarĩ gũkũ. Rĩu gũtikũrorio tu maũndũ ma gũkũ. Rĩu na multiple choices tawĩcirĩrie kĩũria. Haya harĩ andũ aya erĩ rĩ nũ ũrurumaga? Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, mwana wa mũthamaki. Haya ona harĩ o kĩngĩ harĩ arũme aya erĩ rĩ no wambie na choice. Njũgũna wa Wairimũ, B Mũgĩkũnjũ. Harĩ arũme acio erĩ nĩ ũthiĩte kũhana kairĩtu? Kũhana kairĩtu nĩ atĩa? Nĩwe maũthĩ maku. Ũmenye rĩu matukũ makwĩra ũthiĩte kũhana kairĩtu rĩu nĩ mahĩtũku tondũ no ndĩrakũra rĩu no ugire hana mũtumia. No ndĩrakũra ngĩhana kairĩtu wĩ mũthuri. Rĩu rĩ gĩũthi gĩkĩ rĩ gĩtagwo Changamkia Krisi na ndĩrakwĩra nĩ kĩa USSD. Kĩhinyagwo star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wona wahinya ũguo rĩ ũgũcokerio na kĩũria. No nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ kĩũria kĩa mbere gĩtirĩhagio. Rĩa mbere rĩu wahinya ũguo rĩa mbere rĩu ndũrĩhagio. Ũgũcokerio na kĩũria. Kĩũria kĩu wacokia rĩ no ũgĩe kana wage. Wagwa rĩ ũkũheo point 50. Wagĩa rĩ ũkũheo point igana rĩrĩ. Kaba kũgĩa point igana rĩmwe. No gũtirĩ mũndũ no mũtaraheo point. Anyita? No kĩndũ kĩrĩa kĩa mũthingi star 236 star 2 hash. Rĩu hau ũgũcokerio na kĩũria, ũcokie kĩũria ũheo point. Ũcokie kĩngĩ o ũguo. No hĩndĩ no gĩka ũguo rĩ ũgũthaka na wĩigĩrĩrĩki mũthuri.
ni tondu guthaka giuthi gutari mubango ri ona ni ugwati niguo githi tiguo githi tiguo hau ni uhoro wa ma gatatu guthaka ukinyitie miaka 14 miaka 18 niguo giuthi gikirugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number ya 0000297 ukoragwo na ngiri 10 ngiri 20 ngiri 50 ngiri 100 na ngiri 300 na shiringi ngiri 300 cio muthikiriria thiite nacio katagichangamuka kirisi ndio gwene guchangamukia kirisi pio riu ni ndwa gitumi kiu ri *236*2 ucoke weterere gukorwo kiuria ucokie kiuria kiu utugwo no tugi munene ma wachangamukia kirisi guku ceceni hakuhi nawe nikio turakwira ati changamukia Krisi changamkia Krisi riu twambe tuigue matemo twamukire matemo ona maine kiria tucokererie na githagie keri ithio na mbere tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo Njuguna wa Irimo njitagwo Karwebo Mukorino. Good evening atena ho afuana etagwo nani mwingine wewe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Thaa 11 cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arume nĩ moritio kuhingũkaga ngoro na kwĩyaragia nĩguo kũnyihanyihĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Amwe na ũguo no moritio metheme gwĩtanga mbeca nyingĩ hĩndĩ ya mambura marĩa tũraingĩra ma Ndithemba. Nĩ mũgambo ũikĩtio nĩ atarani hĩndĩ ya gĩikaro na arume kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gaichanjirũ kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a torĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratũmenyithia. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Gaichanjirũ nĩkuo kĩhĩri kĩa arume kuma wodi-inĩ ĩno ya Gaichanjirũ mekinyĩtie. Gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mũikari ũmwe gũkũ nĩwe Peter Kĩria ũnyitanĩri-inĩ na Fatĩrĩ Mĩricho wa parish ĩno. Haha ndagĩtarĩ Mũrĩge wa Wanjikũ agĩtarĩria ndari cia ũrĩa arume mathinĩkanĩte mũtondo-inĩ wa kĩmeciria na gũcũngĩrĩria nginya mĩrimũ. 13% ya mĩrimũ ĩrĩa yothe disease burden nĩ mĩrimũ yumanĩte na ũhoro wa meciria. Na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa 13% ĩyo arume nĩ watorie mũno ũgũkwa nĩ ta 80%, 4% nĩ atumia. Very unfortunate. Rũhonge rwa WHO rwaugire Kenya andũ ana nĩ meyũraga kwa mũthenya. 87 to 90% ya arume nĩo mohetwo na arĩa merũma andũ mateithanie gũkua mũrigo. Tondũ the moment tweheria mũrigo ũcio mũndũ nĩ ahũthĩrwo nĩ meciria. Na nĩ thĩna ũrĩa ndagĩtarĩ Mũrĩge arauga wanjagia arume marĩ o anini, ũguo akĩhinyĩrĩria tũmwana ona tuo kũrũmbũiyo. Nake mũtarani George Bogua agĩtara arume. Ayuthi nĩ mararirikanwo arĩa mena mĩaka kuma 18 nginya 35 nĩ kugerera Uwezo Funds, Youth Funds na atumia nĩ mararirikanwo roho. Na ũgakora mũthuri ũyũ ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ hĩndĩ ararera wa kuma mĩaka ĩyo ndagweta nĩ ariganĩrĩire. At least once per year he ithimi iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthimwo, he prostate, he gĩthimi gĩa thakame, full hemogram na nĩ harĩ gĩthimi kĩa higo which is UCs at least once per year, na rĩmwe magekwo nginya prostate ultrasound which nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kũdiagnose indo imwe ta thĩna wa mũthiori. Peter Kĩria hamwe na Fatĩrĩ Mĩricho magĩtarĩria bata wa mũcemanio ta ũyũ wa arume, oho makĩmoria kwaga kwĩitanga na mambura. Hiyo akagira bypass sijui wapi andũ nĩ manyuire mũno na manyua makaga gwĩthamba na makaga kũhotha. Koretwo na maũndũ maingĩ na mũthuri agakorwo ndarĩ na kĩanda gĩa kũrĩrĩra. Gũgakorwo maũndũ maingĩ mekĩka mũthuri maithori make macokaga nda, na Equity Bank nĩ yatũthomithia ũrĩa tũngĩhota kuonaga kanyamũ kanini tũrĩ athuri tũgasave, nĩ tondũ mũthuri ona gwathiĩ atĩa ona kwahũthĩrwo mbeca cihana atĩa mũthuri no arĩtio kĩndũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gaichanjirũ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph
wa cira. Ituthio kabine kuria atwarithia nduthi cia bodaboda kuria mwena wa Kumpa kaunti-ini ya Kajiado nimeranĩire kunyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie. Meranĩire kũhanda mĩtĩ itũra-inĩ rĩu makiuga thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo kĩu nĩ ũtemi wa mĩtĩ ũtarĩ na kĩharĩro. Matũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 makiuga nĩ ũgũcangĩra harĩ kũnina mathĩna ma ũcenjia wa rĩera ta wagi wa mbura mwena ũcio. Marĩtie hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mwena ũcio wa Kumpa Kajiado. Kama saa hii kuna public areas yenye wana miti tutakuja kusambaza. Kama kuna email ya machis tutasambaza zote. Na nafikiri itakuwa jambo la muhimu. Pia tunajaribu kuelimisha wale ambao wanakata miti wajaribu kupunguza ukataji wa miti ama wasikate kabisa. Hii inaleta mazingira mbaya. Kwa sasa tumeona hii kukata miti imeleta janga Kajiado, hasa watu wa kukata makaa, na sisi kama kikundi ya wanabodaboda ama Kumpa Boda Sacco tunajaribu kuelimisha hasa community pamoja na watu wa eneo hili na wale wote ambao wanakata miti. Tunaomba waache kukata miti kwa sababu hii kupotea kwa mvua ni hii kukata miti. Tuache kukata miti. Cause miti ni kitu ya maana kwa maisha ya binadamu na pia miti ni chakula ya wanyama, na hii ukataji miti tunakata ndio inasababisha hii kiangazi inakuwa prolonged. So kile ningependa kuambia watu, ukikata mti, na nikisema ukikata mti ni mti imekauka na ni mpaka uende utafute ruhusa from forest. Huwezi tuenda kukata hivyo. Ukikata please panda mti ingine ndio mazingira yetu yawe mazuri. Thaa 11 iraitukia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matimo mangĩ wona cianda thinacara njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishowa showa. Round 2. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Showa Tago Fantaskirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago Joki alie Ndĩranjĩroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Turatuikania Wanatua Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Yumagarĩte njuguna na karibu maingĩ Kadathima ona ĩkatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you Showa Round 2.
Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eho niĩ ndĩ mũmaku nĩkĩ wathiomo nĩ mũthuri wĩ haha mũthuri wĩ haha atumũraka kanua gake kana tarĩ ũrogi haya tarĩ ũndũ mwega ũngiuma thĩinĩ wake kanua gake aragio ũru ona Ngai nĩ mũnene atĩ nĩ arĩ mũtumia ũmũkiragĩrĩria Ngai arathime atumia atumia amwe magĩrĩria kũheo muoyo meigĩre aikarage naguo kũringana na marĩa magereire rĩ ndĩrenda gũkwĩra kwĩna mũthuri ti mwari niĩ kuma rĩrĩa ndĩmũĩ ũnini-inĩ wakwa kinya hau nginyĩte nĩguo niĩ ndirĩ ndaigua kĩaria ũndũ mwega kũrĩ andũ mahana ũguo na Ngai nake akakĩmũhe matukũ andũ arĩa ũru gũtuĩkaga matipuaga andũ arĩa ũru Ngai amahe matukũ merire na arĩaga magagĩthiĩ gũtuĩkaga na Ngai nĩendaga indo njega Enoku rĩ aragĩrire mathiĩ ũguo na Jehova rĩ ndanacoka ũũ atĩ nĩ kumagaria Ngai mathiĩ ũũ rĩ ndanacoka ũũ inokora ndarĩ amenya ng'ombe ciainũkirio nũ Ona mũthuri ũmwe arĩgĩta gũtwĩra atĩrĩrĩ wĩtagwo Kĩengei atĩ ndendaga kwagĩra mũno atĩ tondũ angĩagĩra mũno Jehova nĩ ekũmwĩta nĩendaga gũikara na tũmehia tũnini ta twagwĩta ndũcĩrĩ kubafu tũmehia twa gũtũma Jehova ndakamwĩte wa mwĩrerire niĩ ndiĩ kũruma na ũndũ ũngĩ niĩ na ndirĩ mũndũ numaga niĩ no ngwĩtire bunda nĩguo rĩu rĩ ngonaga ta kaũndũ kau arĩko kanjigĩte no reke tuge atĩrĩrĩ ũngĩtwarana na andũ arĩa makoragwo hĩndĩ ciothe maragia maũndũ moru rĩ ona ndũkona ũndũ mwega haya tondũ nĩ ũkũmatũkia kuonaga o maũndũ moru ũguo rĩ nĩkĩo igua tũkiuga atĩrĩrĩ thura mũrata waku wega mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria ũrenda kuga ũngĩikarania na irimũ ithatũ ũngĩkorwo wĩ kĩrimũ gĩa kana ũngĩkorwo gĩka atĩa gatagatĩ-inĩ kao wĩ mũgĩ mũgĩteithania atĩa haya ni no niĩ mũndũ wakwaria gũtũra aragia ũru rĩ niĩ cio ona ndingĩmũtua mũrata ona rĩngĩ rĩ angĩona matimenyaga tondũ we aragia ũguo nginya akamenyera ũndũ ũcio wagĩa mĩri thĩinĩ wake rĩ eciragia kwaria ũguo nĩkuo kwega haya rĩu ũgĩtwarana na mũndũ rĩ ambomenya nĩ wamwarĩrio rĩ cunga rũrĩmĩ thengiũ nĩguo Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetũ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo free legal camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona
ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua DJ Mac George in the mix. Kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ. DJ Mac George Msaperi. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Ndĩnacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkwendete. Na niĩ ndũre DJ Mac George in the mix. Makonyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩahora. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩa itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩa itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. Ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take. DJ Mac George in the mix. Maũndũ maingĩ
Uriona deka Nikulira lira Uriona bata Uriona ikoroka Nongai ni mwega Niashenjagia kimera Keune kemera Na noge guthira Wabereria kengi Kiyurite nugio Keune kemera Na noge guthira Wabereria kengi Kiyurite nugio Wihidi mwesara Alekagerero Nyondo wa gutura Tari na mwana Kimera giathira Negwokire kenge Make mokora nduka-inĩ Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Keune kemera Na no gĩgũthira Wambĩrĩrie kenge Kĩiyũrĩte ndũmio Keune kemera Na no gĩgũthira Wambĩrĩrie kenge Kirato nĩ kĩreko gĩcaĩ DJ Mac George Msaperi nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi DJ Mac George in the mix. Nyorigore anderigua Tobemba neirie Nyorigore anderigua Tobemba neirie Wanda thaya mukurukudu Dogatumendeke Wanda thaya mukurukudu Dogatumendeke Todhibito mwea Tatubikie ureage musere Mwambasi mati ona musere Mwambisori todhike mbembe Tatubikie derasusuane wendo Nire ndigweto Wana warega tudhi Lengwa ya mubendo Wanda thaya mukurukudu Dogatumendeke Wanda thaya mukurukudu Dogatumendeke Todhigwito mwea Tatubikie ureage musere Mwambasi mati ona musere Mwambisori todhike mbembe Tatubikie And if you're ready, make it do it for Jah, Rastafari, roots and culture. And if you're ready, make it do it and make it do it and make it. Every nation have to do it. Every nation have to do it. Ceceni hakuhĩ Every nawe nation have to do it. Every nation have to do it. Make them do it, yeah, make them do it. Make them do it, yeah, make them do it. Do it for Jah, Rastafari, roots and culture. Do it for Jah, Rastafari, roots and culture. I make we do it, I make we do it. I make we do it, I make we do it.
Kirato nĩ kĩrekwo gĩcaĩ. DJ Mac George Msapiri. Bwana we DJ Mac George Muswadada ona kania guthie uyu ona ni tukuingata show-ini ino ndirenda mundu ungishaini kungira ati undu cio no ati riu ndireko itari kuo iyo ni thireti hari wira waku murio uyu ni nie nguria uko ndirahitha kindu nguhitha kindu kihuthikaga show-ini ino ya showa nigetha ndiuga atiriri Jeff ariho na kuma riria ndambirie show ino gutie kindu kiri kihora orai no mugeni gakero kauri gagituraga o hau gagituraga hau mutirone no mugeni uroka show ino akauma utuko no alza kwaja gako ingira na wega muno ati mutirone no we yumithagia guku na mabagi mwana kero ndakana coke cuwa niĩ ndigo ngĩcaini ona we akĩrĩ ũndũ ũngĩka show wiki ngũrĩe ũmenye rĩu gũkũ ndirĩ rĩa ndarĩ mũgeni gũkũ ndirĩ rĩa ndarĩ mũgeni atĩ rĩu ũrĩa atĩ rĩu awaithĩra nĩo mandĩkĩtwo mbere yakwa atĩ na ribari ũmenye rĩu haha nĩ niĩ mũkũrũ my word can be listened Yabatara kuingira wabici igĩrĩ ithatũ wone Mac George frustrated harĩa gate-inĩ akĩborwo alafu nĩ karakara atige mabagi hau nĩ karakara na ihenya kauge ndigacoka agatũma mix yarĩ mũciĩ atũma rĩ ngoka haha ngacenjia rwĩmbo rũmwe njĩkĩre rwa rũhwa gatagatĩ ka tabarĩra ya cugacuga ũgĩkĩrire nyĩmbo cia racoria alafu ndinie rũrũ rwĩtagwo kĩarambete ndĩrwĩkĩre handũ hatarĩ na explanation macini nĩ ndĩmĩũĩ ĩno no kuoya o mix ĩyo rĩu ndĩrwĩkĩre gatagatĩ na ndeki ĩno ĩngĩ rĩu ndĩrwĩkĩre ũigue mwanake erwo ũrekĩra nyĩmbo cia rũa mũthenya ndũgacoke cugacuga ndiena mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ arathakaria cuĩ no atĩ itarĩ ho ndienda ĩgakoragwo ĩrĩ ndubia ĩgathũka na biũ ngetagwo ndĩ mũciĩ karwĩmbo matũgwĩka atĩa marĩu twĩke atĩa atĩ karwĩmbo nĩwona moratĩra wĩra nginya mohoro matiraiguo atiriri lakini mix tamu hiyo kali bana we atiriri na itarakiona ngĩrĩkia na kĩremba ũkũringa thĩ mũthuri aya harĩ ũndũ rũngĩinwo apo harĩ mũhiki ndĩronire mũkĩina nake gũkũ ũrĩkũ ũyũ wa production Muthoni atĩa Muthoni kata agĩtuĩkire vixen ya tabarĩra ĩno onake ndagoke ndĩkuo ndahota kwĩririkania wanake nake nĩ harĩ roho nĩtiwe ndaheaga ũhoro wa mũtĩ mũciarithanie atĩ
iguru wa hario ciarithanĩirio nĩ haumaga matunda marĩa mega na gũkũ thĩ no one ndauma nĩ kũrĩkĩtie gũciarithanio no one ndauma ndimũ Igumi na ĩmwe na nuthu. Oh yes. Kuri ceceni yaku nawe. Tũraigua wega ma ane gucagũra na guthikĩrĩria kwa Inoro kana tiguo mũndũ. Hau nĩ ũhoro wa ma. Maũndũ nĩ mega. Na ũndũ mekwagira rĩ. Wageithio mũno. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Maura Manchester. Nimesalimika sana. Nilikuwa nimewamiss mashabiki. Bana. Sana. Kwĩna akĩra gũikagĩria kĩndũ. Tigo kũnjikĩria ngeithi. Ati tũgũthikĩrĩirie mũno. Na menya kũcio ndathikĩrĩirie kĩ. Ajabe gĩtagwo Thandi. Thandi rĩ. Ajira ngũgeithie mũno. Ageithĩka mũno bwana Thandi. Thandi rĩ. Nĩ mwandĩki wa mohoro. Oko. Ararĩ gũkũ. Acoka arathiĩ andĩki nĩ ametagwo Pals. Arĩa mandĩkaga na karamu. Mandĩkaga na karamu nenda-inĩ. Mandĩkaga nenda-inĩ. No ti na karamu. No nĩ andĩki. Tigo ke bring the story closer home. Yes. Ageithio nĩ Baba Jao. Ndageithĩka Baba Jao. Ageithio nĩ Ngamini etagwo Steve Touch. Oh yes, ageithĩka mũno. Salimu. Nĩ ũrorĩrĩirio mũno hĩndĩ ũrarĩ rũtha. Na mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Waweru Kamau. Mwĩre rĩu ndacoka. Akũrĩa gwĩtagwo Umoja Serious. Mwambie sasa nimerudi. Bana. Na rũciũ agĩkũthukĩra kamũrigo rĩ. Twaũnjũkĩre nako. No, ngũkĩre nako. Wageithio mwarimũ wa Mbũgua. Wĩtagwo. Wa kũrĩa Nibs. Wĩtagwo. Aranjĩra etagwo Wambui. Na athomithagia atĩ Nibs ndiũĩ kana nĩguo. Nĩ mũrutwo kana gũthomithia. Atĩ nĩ mwarimũ. Nĩ mũranĩmũra mũrimũ ta Wambui kweli? Wa Nibs. No, ona nĩ njũĩ journalism gũthomagĩrwo kĩ. Karanjũria atĩ mwarimũ wake. By the way ni subject ta irĩkũ ikoragwo ku journalism? Nĩ nyingĩ. Broadcast journalism. Yo nĩ thomagĩrwo. Newspaper reporting any. Newspaper reporting. Sub-editing. Media laws and ethics. Yo no ndathomire. Media laws and ethics. Media laws and ethics. Edward ndiunaga watho gũkũ. Acha no tikuna watho gũkũ thĩinĩ nĩ kuna watho matũ-inĩ kana maitho-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũrakuona. Ĩni tikĩoro na ndiunaga matũ. Tikuna matũ, kuna watho matũ-inĩ ma ũcio. Go sound ũrĩa wĩigua rĩrĩ mũndũ agi sound kũnanũka. Kana kwaganĩrĩra mũndũ igua kĩmũndũ kĩu nĩ kĩaganu totally. Na kũdifame andũ, kũheana ndeto cia andũ ũtoĩ. Ũguo to tugaga ũhoro wa Mũgĩkũnjũ. Aca. No to struggle. Apana. Ti toguo. Ĩtũra tugaga ũhoro wa ng'ang'a. Ati nĩ mũ reverend wa AIC. Ati kahonokire gekana. Ngakambĩrĩrie kũhunjia getu. Korwo hĩndĩ ĩrĩ kwari social media rĩ. Nĩ kahonokagia tũhĩ. Kanda keho getũkaiyo. Getũkaiyo. Anga nĩ gathire America ũguo. Karĩkũ? Kahũni kana karĩ kanini. Jesus getagwo atĩa kau. Getagwo rĩrĩ. Era Victor. One ho. Victor rĩ. Kang'ang'ari. Gapolaiti gavashoni taka unokone gapolaiti. Ng'ang'a gĩkũra kone kwari wandĩki ũyũ wa kĩrĩu rĩ. Kangia gĩtirendaga mũno gekana. Gakĩhonokia tũhĩ. Geka mĩaka 12. Kagĩrĩtwo thinaga ũguo gakera nyina wa ng'ang'a atĩrĩrĩ. Mwangĩra kĩndĩ gwa baba. Ng'ang'ari. Ng'ang'a karĩtegia thĩ. Nyangere ng'ang'a karĩtegia thĩ kĩngĩkĩrwo hamwe rĩ. Gakĩninĩte tũtota. Chachi waini ya mũndũ akunda na kanyamũ kaigana nyota rĩ. Ya ng'ang'a kĩrĩ mĩtũngi ĩrĩ. Ng'ang'arĩ ona mũrimũ ũrĩa wĩtagwo atĩa? Gauti ĩrĩa ĩgĩaga ya kĩrĩa? Ya kĩnyuo. Nĩ gauti. Na arthritis. Acid ĩyo ĩtagwo atĩa? Uric acid. Kagĩkĩrwo uric acid.
kanyuite na nyota throughout uturo-ini Karore Ngai nĩ kũnyua waini na kũrĩa mwĩrĩ wa Kristo na kũrĩa ndũrũme ya Ngai. Hau rĩu no tũũrio haya ng'ang'ari baithe ng'ang'ari twĩrĩ twena ndereti nake haha ndĩraigua atĩrĩrĩ ti mũndũ mũngĩ na ndereti nake wega tondũ nĩ arahota gũkuoti arakwĩra ũhoro waho ndũgũtira andũ atathomete mũndũ ũcio nĩ egũkũhota tondũ we ndũrĩ na andũ ũrakuoti ũrageria gũkuoti msemo waugĩtwo nĩ Kĩmathi yakeraga atĩrĩrĩ nake Gĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ gakauga akĩra ũ Gĩkũyũ ũru wake mani ndandĩkaga ndũĩ we akwĩra atĩa nake Jesũ akiuga atĩrĩrĩ wamũri akĩra ũ akoiga atĩa akĩandĩkĩra kanitha wa Samaria wa Filipi no menya kuga no weragwo na agakwĩra nginya rĩ rĩu ndũngĩ dispute ani ũrageria kuga atĩ mũndũ ũmwe Kenya ũrĩa atĩ unajua nao wahenga pia walisema mtoto mzuri ni tumbo. Okay, wakaambia nani ndeingatirwo ndereti ĩyo mani ndakuoti makungu nĩ makungu akĩra Benjamin atĩ kũu nĩ kũrĩa kĩagararu ngatigana na makungu they are dismissed ndereti-inĩ but it is very good kuona rĩrĩ andũ anini mũndũ arũmĩrĩire wĩtĩkio wake na ma no ona the belief you see tiga no hana ndehĩngĩcire ndathiĩ Migori na niĩ ndikĩhithaga nĩ ahiki na ti aingĩ wathire kũndũria ciagararu kũu ti kũrĩa kũu nĩ kũndũria ani mwathani alafu ndio ndio kwa lili alipoka kera kwa tele moruke moru famehia madu negwo gaya rauga okyu negwo gaya raigwa okyu mathi ngamenya nona hari muruki ucio muru ndinaga percentage yegitega percentage kaigana na karanukirira karugĩrĩra mwathani harĩ kaigana ũna karanunga niĩ rĩ rĩu niĩ ona ndiũĩ ndahonokire rĩ by the way nona mũndũ augaga ndahonokire mwaka wa 19 mie ndonu tondũ ndekorirwo ndĩ mũhonoku but rĩu ndagĩcokire ngĩũka ngĩregenyũka no acokire gwĩka kĩrĩa kumbũra okay ũrĩa mũndũ au nĩ ndaumbũrire kaumbũre ũũ augĩũ nĩ ndaumbũrire no ti biũ tumehia tumwe ona we wekite ri ndukanaubũrĩre andũ thiũmbũrĩre Ngai ona ũngĩkahonoka ndukaumbũrĩre andũ thiũmbũrĩre Ngai wiki kũrĩ itaũmbũrĩire nginya hunjia matiũĩ nĩ ndekĩte mehia macio ndũ kũrĩ mehia mangĩ monekaga nĩ ũrecirĩrio nĩwe kũrĩ mehia twana tũkorwo tũĩkaine no cibũ na thuri ũrĩa mamũkĩire ndegwa ya kũrĩ haihu wao no katika gũthikumbũra atĩ nagĩruta ndegwa ĩkĩamũkĩrwo nĩ au tutigana tua ũguo umbũrĩro Ngai uri niĩ ndiũĩ ndahonokire rĩ so rĩu rĩrĩ rĩa kerĩ ndacokire ndakĩhonoka mĩaka-inĩ ya ngiri igĩrĩ na kĩndũ rĩu after ndagĩthiĩ rĩu ndakiuma rĩu Migori na ndagĩkora kanitha kĩrĩ ho rĩu rĩ kanitha itũ nayo rĩu nona nĩ ĩraihĩirie mũno so ndĩrecia kwambĩrĩria branch rĩu kũu gwitũ gũkũ rĩu gũkũ kĩa Matawa aca ngwambĩrĩrio gwitũ mũciĩ kũrĩa gĩcagi nĩ ũndũ wa andũ amwe tondũ rĩu rĩ nona mũthee nĩ ahurũkire mwendia wa Kĩgotho mwendia ũrĩa wa harĩa Gathũmbĩ acio nĩ amandĩkagwo rĩrĩ ta ambĩrĩria kanitha ũcio nake nĩ akuire karĩa na kanitha ũyũ ndegwĩka ta ambĩrĩrio nĩ andũ athomu nĩ ndĩaigua kiuga doctor ndĩrĩ mwambĩrĩrio no ũmwe ũkinyĩte 80 mekĩte 7 yothe naguo amwe nĩ akabe kabe nĩ atĩa kabe mũndũ athiĩ auma bo
ugathi kigeranio gietagwo kabe na Cambridge kabe ni riri Kenya sijui of primary education gietagwo kabe riu mundu ni ekaga kabe ya mbere ugeka kabe ya mbere na kabe ya keri riu acio no maandiko ni mo marauga uhoro uyu hithitwo njuhiga na imenye ukahithuririo aria matari kiene no kayumenya kwa guthoma ti kwaga kiene ndu umenya ndungituga atiri ati nie ndire thomaga niguo nduike ati nie ndi aria ahithuririe githomo gia kidini neho kiaingirire igesa guku gatagati-ini ka andu airu. That is why by the way urona makanitha mainstream ri tondu ndeto ni ereheri mainstream churches kanitha ta PVA kanitha ta AIC kanitha ta Catholic kanitha ta ACK kanitha ta independent makanitha macio ri ne marerutaniria muno ahunjia ao mathie through githomo gia theology. Ona it is true nigetha riri tutigae kuga ati uhoro uyu hithitwo njuhiga na imenyi gutuika njuhiga ti kuhiga kimabuku gutuika kimenyi ti kuhiga kimabuku icio ni maundu independent unjuhiga na uimenyire wina gukuru macamba-ini na maundu ma muhiriga uriku but no ningi nacio mainstream churches they need to be very careful ni tondu andu aria maraingira na magatuika nio marahunjia handu-ini hacio ri ni marahunjuria riu ucio niguo thina ati he mundu njiguire na ni mundu uciire akiuga atiriri ati haria ukombete ri we ukombete handu 50 ugatara 10% ya 50 uganengera muhunjia nigetha uhote kuriha ku ni kuhunjuria it is backward uraremwo kuriha kiria ura mundu ungi wone cia kuheana hauri ona arauga akorwo ni uremetwo ni kuriha already ni uremetwo riu guthie wethe utare mathire macio wethe 10% yamo utware ni 10% ni ngwetha na ni ngutwara no ni kuri ucio ndina thire wake that is right na ringi huthahuthie meni nigetha thiri uthathauke you know no I don't agree hiyo nayo nimekataana nayo even the mainstream churches they need to be very careful nigetha matikae gutunengera andu marahunjia magitanya kwimathira utonga oene makigiritania na our mainstream churches ne tondu tugeta kanitha ta PVA ri ne family church ya gwitu muci koguo ne attachment nayo ndithomaga kuo but ne attachment nayo tona no kuo tona toko tubatitheirio ne kuo tuthomaga it is true na ne kuo nyina wathomaga na my mom ne kuo athomaga na andu a mucie uguo but no jigue kia mainstream churches ici kiambia kuhunjuria na njira ya muhirigo tondu na Jumatano wende ya githomo ri jomonako Jumatano handu hakanjire horo wa Bible karahe ndeto cia miratiri ikindu kiuru kauga tigacoka ino shude guoyo na ndauga oguo itari muriu jomo ndakana coke show-ini no ginya ndeirima ginya ndeirima na nikigau agiko Jumatano iria tugeragia kurunga andu Jumatano ya giathi no turathie ri ni ngenda muno riri utuhe uhoro wa riri 10% ri ineo it is true ekaga atia true na ground iriku na thire ri kanitha na thire ciagirire kunyitanira because they are one it is true they are one kanitha uhoro wa thire ni yariti Biblia ni yariti uhoro wa thire na mutungatiri kana mundu uri uratungata andu kwa ihinda riu it talks about it and I will read it from the Bible uhoro wa mundu ari na thire na uria agirire gutungatwo ni kanitha ni ngenda muno hau twandamurire because also mainstream churches nacio ni kuingira mageca moru muno wona ciambiriria kuhunjuria na njira cia muhirigo ucio giko to begin with we ni uremetwo ni kuri hathire we naguo ri already ni uremetwo then wethe handu gathaithane kuri ukombete na kanyamu kanini ndugatahwo ri ugatware kuri utarakombete na ni uyo na kanitha-ini mundu ni akoragwo na thire kanitha-ini ni mundu ni ari thire wa maruta do you know that ni kanitha-ini ni kuri thire wa maruta muthuri halo no ngeigatirwo thire kanitha pero na we njuguna Sunday no
ndukanoke utarutite mbeca cia ceci. Haya, yes, kanitha-inĩ nĩ kũrĩ ibuku rĩa maruta, na hĩndĩ ĩrĩa waga kũruta rĩ, mũndũ nĩ andĩkagwo mathirĩ. Now I want us to take that scenario, thirĩ wĩnaguo wa kanitha rĩ, naguo rĩ, nĩ ũgũthiĩ wethe, tuge wĩna ngiri utarihite cia kanitha-inĩ igiri, ni uguthie wethe ciringi 200 ukioneane ha kanitha-inĩ ni gicunje gia 10 gia thirĩ uria ndinaguo wanyu wa kanitha-inĩ nigetha hote kuriha. Are you getting it? It's so complicated. Ni kwebembanirwo. Ni kwebembanirwo ni mathirĩ matahana. Aya ni kanitha ni ramenya mani mathirĩ maria ni maramenya tutahitwo maita maigana kwa jatani. Nginya kairitu karia kainaga karia nginya hereni. Riu kairitu takau karetio ne mwene ngari. Riu kigethe mbia kambe gatware kanitha nigetha kahote kuriha ngari na already ni ndahe. Atiri ni maramenya ni atahe totally. Ndirathire hadi na haha gongo ndi. Kokodu ta meario kanua muthuri. Kokodu ta meario kanua. Ani kio mukira atule mundu kuigua. Ndirari riri. Kiambu road. Ni bena ha Ngong road na kai yandi iri na hau muikaikanio. Mwene aranjirire atiriri. Yandi ici itirahanaga uguo. Tene turaigaga haha, riu turaiga haha na haria na haria na haria na haria na riu ici iri bara-ini. Aranjira tene ona twata hari mundu ni agerageragia thutha wa mieri ta iri ukona ni agira ngari yake uria waremererwo biu ri tukamiendia. Riu aranjira atiri matiragira na nginya muguri wa kugura ici tahitwo hatire, riu no tuhingurire ya ndiingi cikare ku. Unjire biu mundu mutahe ngari kwaria mari ngari ri akombete ngari ya milioni 7 ni kirori ni kiarara agathia na kio na guku Busia akaringa na kio Ganda agacoka agoka agathie na guku kugira nyanya gwitao Kimana Kimana ruitu gitu onehu agathie akagira nyanya Kimana akiumagaragia riu ni oreciria riria ari nario uri ungienda gukua nyeni na karati kuma reheta gwa karati na kuria nyambari na kuu mairia macio agitwaraga gicwa-ini wanyita yes ngari ino ri ni oka yatithia yaremwo kwiriha toria we gutanyite tondu riri keguo ni etithagiria ha njuguna practically ngari ino ya milioni ici 7 na ndurarihaga mbia nyingi urarihaga 100,000 rimwe o mweri wa migurite mweri wa 7 last year uguo nirio wekereirwo kindu gitagwo comprehensive insurance wanyita ni 200,000 kana 3 ugacererwo mieri 2 kuriha ndunariha mweri wa 10 na wa 11 wina 200,000 ciene thire wa meri yacoka yoka haha niho wekereire insurance nirendwa ciringi 200,000 mangi maya uretio 200,000 kou ni kuguru nakuo ni renda thutha wa mwaka ni gwakura tundu tatutatu twanyitana ri ukaigua nayo bodi ikambia gukeka nayo bodi ni irakeka ukaigua rucio nigetha ngari ino ekure haha ri ndirendwo 200,000 nigetha ndihe insurance njikire kuguru guku tonake muthigari ni ararehe thina na nengere mwene thiri nake mwene thiri ri iyuyu ngari yatahwo ri nigetha ucokerio ni 40,000 no irabata ugoka ukiremwo niyo nicio icio rona ikomete riu ngari icio ri mundu ucio na Kimana ni kia muremire okire akiharagana na hanyambari nyanya ikigaragara irorete kinjabi wanyita ta hau nona hau giciengo mukuru hindi mwe endagia makara ri ndikuhenga rugano kau hindi mwe hindi endagia makara mukuru ri na ni ngari ciene akoya ngari ene akendi nayo makarari agwire na hau giciengo nona akiuma kamuto-ini to hindo ni tu FH ni tu twari tuinge muno FH ni ndiri kariri no ndereva nawe mukuru amagicomokera haha iguru ri onire makara to ku magaragarite imena ndo ciande mukuru ari possesserwo kiria giothe ari nakio kwa ndagika iyo ri ndanahota kwigutha nginya ndagika iri ku you see now mundu ucio niwe urera atiriri owe aradaywo ni mwene ngari ciringi 200,000
abethe 60 arehe kanitha-inĩ nigetha ahote kũrĩha 600. Tanyita wega. Tanyita wega. That is at the moment. Nĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ wena rũni rwa ciringi milioni ũragũrire lori ya milioni 6 rĩu nĩ rũni rwene wĩna ruo ũrĩhĩte ngiri ona ũrĩhĩte milioni ũgatigwo na milioni ciene 4 hau nĩho wakwamĩra nĩ ũthiĩ wethe ciringi ngiri 400 wambe ũtware gĩcunjĩ kanitha-inĩ because that is what is nigetha ũkahota kũrĩha milioni 4. doesn't make sense to me. That is to me as a person. Guona ngiri 400 nyambethie njarie na mũndũ ũrĩa ndĩmwĩre rĩu haha rĩ mũthuri ndĩenda wambe ũhe ka insurance ka mweri ũmwe na ngiri ici ciaku 300 wambe woe ka insurance ka mweri ũmwe thiĩ tirifũ 2 ũhoere Ngai thiĩ tirifũ 2 njuke ngũrehere mbeca ici ingĩ ciaku no rĩu nĩ ũkuoya ngiri ici 400 na ũrakombeterwo nĩ rwa milioni 4 wambe ũtware taithi kota gũthĩna kota gũtahwo ũgĩtwara taithi Homo nĩ kĩrehire korokoro na kau umenye no gagĩtũrĩre mũthuri gatirĩ ũhoro ithuĩ rĩthiĩ twatuĩkire thũ cia ma tũngĩigua ma nĩ tũhiũhaga kũrakara atĩ nĩ tacigana twĩna ndagĩka 9 mbere ya thaa 10 thinacara nĩ gũkũrire wagaithio nĩ rĩrĩ wagaithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kũng'ũ wa hapa Bekas Limuru sema nkusabahi sana meka sana wagaithio nĩ mũndũ gwĩtwo Nduro wa Njogu na rĩu rĩ ithuĩ tugaga tũnyue kĩndũ gĩgwĩtwo thonda ya Pepsi bring it nĩ tondũ tũrauga kunywa airtime na Pepsi. Ati kabuni ya SBC ĩrĩa kũrehagira soda cia Pepsi, ĩrĩa kũrehagira soda cia Mirinda, ĩrĩa kũrehagira 7up. Kabuni ĩno no ĩcokaga ho ĩgakũrehera energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Rĩu ĩrakwĩra atĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ rĩega makĩria rĩa gũkenerera kĩndũ gĩgwĩtwo soda yaku ya Pepsi. Ũgĩcokaga ũgatugwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩheo kĩa mambura, kĩheo kĩrĩa kĩragũkĩra kĩmbeca baribari gĩgagũkĩra rĩngĩ na rĩngĩ gĩ kĩndũ gĩgwĩtwo airtime, rĩngĩ gĩgagũkĩra kĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo data bundles. Hĩndĩ ĩno no wanyita soda yaku ya Pepsi, ya Mirinda, ya 7up, ya Mountain Dew, ona kana hihi ũnyitĩte energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Ciothe rĩu nĩgĩte Golden Crown kana ngunĩko ĩna rangi wa thahabu. Na ciothe hĩndĩ ĩno cikũgĩa ngunĩko ĩno nĩ gũkwĩra atĩ cina kĩheo gĩaku na hau thĩinĩ rungu rwa ngunĩko gĩtagwo Under the Crown UTC. Nĩgetha ũrugũrie kĩheo gĩkĩ ũrabatara kunũra soda yaku rore na hau thĩinĩ wa ngunĩko nĩ kuona kodi ĩna ndemo 6. Kodi ĩno wambe ũhihinye thimũ-inĩ yaku *459*3#. Wambe ũhihinye thimũ-inĩ yaku *459*3#. Ũcokerio dashboard handũ ũgwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kodi. Wekĩra kodi ĩyo tũme rĩu weterere ũguo wĩrwo congratulations you've won hihi airtime, hihi kĩndũ gĩgwĩtwo cash money, ona kana kĩndũ gĩgwĩtwo data. Nĩ mũthako mũnene wa soda cia Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew, ona ningĩ energy drink ya Sting. Nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ mũthako ũtarĩ na kĩndũ ũrakũrĩhia, no hidden charges. Nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩno ũrahihinya *459*3#, ũgacoka ũgatũma kodi ĩno ndũrĩ na kĩndũ ona kĩmwe ũrarĩhio. Nĩ mũthako thakagwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18. No ningĩ nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BCLB kũhĩtũkĩra license number ya 258. Nĩ wa gĩtũmi kĩu tũrakũririkania rĩngĩ na rĩngĩ tũgakwĩra atĩ ũkunywe airtime na wĩkunywe na Pepsi. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, Mumbui wa Mbare ya Mbu. Marika mere mothe nĩ ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi gĩkũ. Oi amboga itheke tondũ njiguaga cia mbũri rĩ nĩhĩa nĩguo ni ndagĩithĩka mũno oi na ndatũmwo ngĩthiĩ njambe gwĩtwo Mwara wa Kaigai harĩa Gatũngo mwena ũcio wa Mũgumo-inĩ ka Humbu no aikara gũkũ Irobi rĩrĩ nĩguo mena njamba ĩtagwo rĩ
Etagwo Kimuhu kana Edward wa Nyambura. Hau nĩ hega. Arĩ okumaga Njoma gwitũ na anjĩraga ona ekore uto nĩ athiaga kũrĩa bũrũri wa nanja. Kĩrĩra gĩkĩ aigua ategũkĩrekondi. Mena njamba ĩtagwo Mũirũrĩ wa Kanjibari. Matingiuma harĩa tũrarĩria kana tũrathũcĩra mbũgũ ici nĩguo na nĩ makĩriganĩtie nĩ amwe me hakuhĩ na mũciĩ. Onehu rĩu rĩ ona ndũkĩamũkĩre cia mũthuri ũgwĩtwo Mũtũra. Mũtũra ndagĩire karĩ ũrĩ Victor Mũtũra rĩ wa Gatũkarĩ ndakĩrĩ harĩa mwena wa Mĩiri Gatũndũ ti nothi kwa mũndũ ũgwĩtwo Kũruria. Nĩ tũkĩtigane na icio tuge atĩrĩrĩ kĩrĩra no ũrandwarithia na hĩndĩ ũragwĩtirie ũhoro wa nyũngũ ũguo atumia nĩo mena kĩrĩra kĩa nyũngũ gũtirĩ ũngĩ ikĩũmbagwo no aka na no makĩkuĩte na no magĩkimaga nĩkĩo aiguaga yakua rĩ aigagwo rungu rwa ikũmbĩ tondũ kũmĩũraga rĩ nĩ kũraga ciana iria ciarĩte ciarĩagĩra nyũngũ ĩrĩkũ warĩ mũgiro kũraga nyũngũ ĩcerekete ona kana kiuga ona kana kĩihũri kana kenya ciothe ciigagwo rungu rwa ikũmbĩ thĩinĩ kũndũ ciana itekũhutia ikaninwo nĩ ũkũrũ wacio nĩkĩo cũcũ wanyu nĩũramonire na inya imwe ndũrĩku na ici nyũngũ karigwo nĩ ciaki cienda kĩrĩra kĩrĩa ikuĩte nĩguo no ndũrĩka cia rĩu itingĩmenya nĩ cinyita igathũkania ikarigwo nĩ kĩĩ kĩu nyũngũ ndĩoragagwo ona kana ndũnamĩrongoria atĩa aca yakoragwo ĩna gĩtũmi one tũtirakĩmaire kĩrĩra kia maundu macio mothe na twagwata matama makundanagia maramaka muno na twagweta maitho maramaka muno turatiga kugweta kirira giake kia migiro yaka akane mari migiro iria makoro makebundithio uria marikaraga kwa mutuko kwa mufano kwari mugiro muiretu mundu wa jani na ihu kuhitukucemania na muthuri wa rika na ithe wari mugiro muiretu munini uri na ihu kioro giake muhi wa muhikano kioro giake gutukania na ari angi na kwari mugiro aka withambira keni dia rangirwo ni akari angi mwathani handu ihite kumacema kana arume riu matigathambia tora mundu rume angithie rweige nguo kando oe makuo tondu maima mahe magutumetagwo makuo maimaga thabuni ta thabuni wa uria twethambaga naguo tene tuihe wetagwo wa gacugu no uririkane nĩ ngũririkana atĩ na kĩĩ kĩhakĩte mĩthiimo no kĩhunyũ thabuni mahuti macio rĩ agethamba namo maĩ magĩikũrũkaga ona kũrĩ andũ mũrĩ mona mũndũ rume ndemaka tondũ ndũrakĩmona njaga no atumia marakagĩrwo nĩ akari angĩ na makethambĩra ndia-inĩ no matingĩethambĩire handũ marondo nĩwona ũcio nĩ mũgiro gũthiĩ na maĩ maraikũrũka ũguo nĩguo rĩu nĩ marĩ mĩgiro tũgũthiĩ tũgĩkĩraga andũ nĩgetha makĩmenya kwarĩ mĩgiro mĩgiro ĩyo ĩkuo no mũthĩ ndamũthĩ ĩcokei mĩgiro ĩyo tondũ nĩyo yatũmaga atumia maikare marĩ atumia na makome na ũgĩ wao wa hitho-inĩ ũrĩa ũtũragia ndũrĩrĩ nginya iria ingĩ oneho ucio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wangu gĩnĩwe tuma nake kwa Inoro FM ni njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale ya Mbu na nĩndika mwĩcabuno kĩroro ba nyambo kĩrotherema ucio nĩguo ũndũire witũ. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndumiriri njega kuma Unga Farm Care aria maguthondekagira irio cia mahiu cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gukura ire na hinya na ugima mwega wa mwiri, Afya Bora Ready Block cia tucao ikahe njau ciaku hinya igakura wega ni undu wa ruru rwaku rwa rucio. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama ni undu wa kuhe njau ciaku kiambiriria kiega igikura. Irio cia Afya Bora ni ironekana Grovet-ino ihakuhi nawe. Mweri-ini uyu wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 mari muhari-ini wa mbere hari gugutuga na gukuhonokeria mbeca ciaku. Unyiheirie thogora na gicunje kia nginyagia 60% kuri makiria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingi nyingi cia electronics. Na wagura indo supermarket-ini cia Naivas ukaingirio ndiro-ini haria wina mweke munene wa kwihotanira iheo mwaki o kiumia na o mweri. Tekira gutigwo na thutha mweri-ini wa Black November amu wina mweke mwega wa gutwika mwene ngari kana boda. Eka shopping yaku Naivas iria ihakuhi nawe utwike muhotani na uhonokie gicunje kia nginyagia 60% kia mbeca ciaku. Naivas saves you money. Bas, riu ni thinacara hwaini guku ceceni hakuhi na ithe tuwega twambe tuigue matemo. Ketwambe twamukire matemo. Ona matwacokereria tugucokereria na githaa kia mwisho tuthie na mbere na gucwacwa. Ni njitagwo Njuguna wa Irimũ. Njitagwo Karweva Mũkũrinũ. Good evening. Nani mwingine wewe? Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ mũtare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro hwainĩ. Thinacara cia hwainĩ ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Ngwatanĩro ya atuĩria a ndawa bũrũri-inĩ PCK nĩreganĩte na kĩrĩa yugĩte nĩ methugunda ma gũcenjia imwe cia icunjĩ cia watho wa kũramata ũtuĩria ũcio nĩ watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri thutha wa ngirimiti gatagatĩ-inĩ ga thirikari ya Kenya na UAE. Maabitha acio moigĩte gũcenjio kwa icunjĩ icio cia watho kwaya kũrehe ũgwati harĩ ũgitĩri wa ndawa iria ciraingĩra kuma mabũrũri-inĩ ma nanja gũkũ bũrũri-inĩ wa Inaina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. We have noted that there is an attempt to push for these protections to be reversed in Parliament. And our position is that we are cautioning strongly against reversing this reservation. This is because this would cause an increase in the cost of essential medicine. Nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya ũtuĩria wa ndawa bũrũri-inĩ PSK Wairimu Mbogo akiorota mbunge ya bũrũri-inĩ kĩrĩa augĩte nĩ igeria rĩa kũgarũra imwe cia icunjĩ cia watho wa SEPA, akiuga icunjĩ icio nĩ cia bata harĩ gũkinyanĩria wagĩrĩru wa ndawa, thogora na wĩyathi wa ngwatanĩro ĩyo. It would make it harder for Kenyans to access life-saving treatment due to what we would call a double monopoly aspect that is being created. It would increase through the removal of non-tariff measures, which includes permits, safety checks. If we get rid of that, we are going to risk unsafe or poor quality medical products entering the country. Nĩ uge ũnyitetwo mbaru na ikundi cia kũramata mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio, ĩgĩteterithia atĩ andũ aingĩ arĩa marĩ na mĩrimũ ya ihinda iraya ta kansa, cukari na mĩrimũ ya thakame makoragwo mehokete wagĩrĩru na woneki wa ndawa ici. Ndagĩtarĩ Catherine Karekezi niwe mũnene wa ngwatanĩro ya mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio bũrũri-inĩ. We support this move to ensure that these reservations that were adopted last week are not reversed, because we believe that this is what is going to make medicines affordable. Non-communicable diseases are lifelong conditions which require, in most cases, lifelong management. Ona gũkĩrĩ ũguo aramati a ndawa maugĩte atĩ watho wa SEPA nĩ wa bata harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya ndũnamũkĩra ndawa itarĩ nginyanĩru ikĩro iria ciagĩrĩire. We must have medicines that are carefully controlled,
where the regulations, the laws ensure that the entry of these medicines, the way they are manufactured, is in such a way that they do not harm the individual patients in accordance with the 43(1), the high standard of attainable standard. Adwini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũrora ciana ciao na mũno makĩria rĩrĩa ihingĩte mathukuru. Ataramu marauga ciana nyingĩ iratinda thimũ-inĩ, TV-inĩ na kompyuta kũrĩa ciramathakĩrĩra kĩogomu. Mendekithĩtie aciari gũkuruhania ciana ciao mawĩra-inĩ ma mũciĩ nĩguo gũciamũrania na mawaganu ma nenda-inĩ. Kuma kũrĩa Gatũndũ mwandĩki witũ Erwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũrĩ na mũgwati kĩhĩri mang'etheire ciana iria ciaremwo nĩ kũnyihia mũtũmĩrĩre wa mĩtambo ya kĩrĩu ta thimũ na kompyuta, marĩa nĩ hamwe na gwĩkora kĩgera-inĩ gĩa kũrika waganu-inĩ, gwĩte mwerekera na gũthaya. Mũtarani Regina Wanderi nĩwe warĩtio. Mahinda maya nĩ mahinda maritũ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gadgets kana ici mathimũ, na mathimũ maya rĩ no ithuĩ tũmagũrĩire. They are so much into them, they are addicted. Nĩkĩ gĩtũmi thĩinĩ wa thimũ ĩyo nĩ arona maũndũ ma sex, nĩ arona maũndũ exciting, nĩ aradate. No na ciana ici ingĩona irathiĩ nginya ikeyũragaga tondũ nĩ arathiĩ akadate na thimũ, angĩ marehũra thimũ mbica, marehũra mbica na thimũ magatũmanĩra mbica cia ũrathoni. Aciari maugĩte ciana kũrekererio indo ici cia ũkinyanĩria nĩ gũtuĩte nyingĩ ciacio ithayo citangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ũngĩ ona kana gũtukana na andũ. Kwa marĩtwa njĩtagwo JM Kariuki, mũndũ wethaga gĩtĩ kĩa mbunge gũkũ nja constituency, na niĩ ndĩna rĩhoya rĩmwe harĩ aciari ona to a Juja, na no ndĩhoe harĩ aciari a kũndũ guothe Kenya handũ ya Roma, na arĩa othe maraigua ruga ĩno yakwa ya Ũgĩkũyũ nĩmehoe marore ciana ciao mwena wĩgiĩ kũhũthĩra thimũ kana kũhũthĩra laptop kũringana na ũnini wa mwana, tondũ nĩ ngeretie kũrora mũno na ngona ciana nyingĩ nginya mawĩra rĩu itiraruta. Mwana aratinda thimũ-inĩ kana agatinda laptop-inĩ, na mwana ũcio maũndũ marĩa agĩrĩire gũkorwo akĩmenya kwĩĩkĩra na moko make kana ona gwĩciria maũndũ marĩa marĩ environment-inĩ ĩrĩa aikarĩte nayo ndarahota kũmeka. Maugĩte he bata indo ici cikorwo na gĩthimi na ithenya-inĩ rĩu ciana cionio maũndũ mangĩ mangĩmateithia kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Tũtirakĩrega ũthii wa na mbere wa kũmaingĩrĩte kuma analogu nginya digital, no nĩ wega tũmĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo aciari no ndĩmehoe geria gũcontrol mwana waku mwena wĩgiĩ kũhũthĩra mitandao kana thimũ kana laptop. Aciari kũhanga magĩetha na kwaga ihinda rĩa gũikara na ciana ciao, ũkĩrĩkana onaguo nĩ ũgwati ũtũmĩte ciana nyingĩ kũrika indo-inĩ ici. Number 2 program thĩinĩ wa mũciĩ na ũhoro wa kũhoya nĩ wagire mĩciĩ-inĩ, ũkona akorwo nĩ aciari matirĩ na time ya kũhoya na ciana ciao, na mahoya nĩ muhimu mũno, kũhoya na kwaragia na gũthiĩ nao kanitha. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ Njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũtirihire kũrĩa rũgũrũ rwa bũrũri kũrĩa makĩria ma memba ngiri ĩmwe gĩkundi gĩa Ciawe gĩcigo-inĩ gĩa Soi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu maraikara na wagagu magĩtigĩra kũhamũrithia mĩgũnda-inĩ ĩrĩa maikaraga, na waica ikuhĩ kũhamũrithia mũgũnda-inĩ wake nĩ Nahashon Osiako wa ũkũrũ wa mĩaka 80 ũrĩa ũraingatirwo mũgũnda-inĩ wake ũrĩa aikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 30, na rĩu aikari maraiga kana anaikari acio rĩu marenda thirikari kũmagitĩra kuona kũratũmwo ikundi cia mbeũ njĩthĩ ciethaĩte na mabanga kũmaingata kĩa hinya. Watu wanaingilia mimi, watu hao ambao siwajui. Hao watu walipoingia sasa wakaanza kubomoa nyumba yangu. Sisi watoto wote wakatupwa nje, tukatoka nje. Tukaona hatuwezi pigana, maana hao ni kikundi kubwa. Siwezi kupigana na hao. Walikuwa kikundi kubwa. Sasa walifanya kazi yao bila wanaona. Na mimi nilikuwa na wasiwasi maana niko na watoto wa shule. Niko na documents zote. Share certificate niko nayo, receipt sote niko nayo ambaye nafanya mimi nakaa hapa. Niko na kila kitu. Ziko hapa nayo. Sasa wakanihamisha nikatoroka. Tunalala na wajukuu hapa nje tangu siku hiyo mpaka saa hii. Mtusaidie kwa sababu sijaelewa, mimi nilisoma, sijui kama nilisomea dirisha sielewi, lakini sheria hii ya kusema mtu amekufa kwa kaburini na anasaini title sijawahi ipata mahali popote. Kwa ile wasomi wanisaidie nijue hiyo sheria inatoka wapi. Nilifanya succession for 4 years. Mzee yangu hawezi kusaini document yoyote, lakini Isheiwe Self Help Group mzee anaamuka anasaini title na watu wanatolewa kwa mashamba hivi karibuni. Thinacara iraitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Inooro FM. Hello Monday. Tukishoa shoa. Round free. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. Hey, this is Daville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. That's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimo na karuba mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimo na karuba mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Round free. Shua. Tago fantaskirago kumba Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago wailimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo. Tago Joki aliye. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya Shua. Yumagarede juguna na karibu maigira. Kada dhima ona itatumamenya maundu maingi. Thank you. Hello Monday. Tukishua. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga digisia maguru. Nyeri gaki wa tetu. Na mwaikara ihogo. Shesheni ya Unduire witu. Unduire witu. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Stroke niguo murimu uria tukurora muthenya umuthi nie njitagwo Wambui wa Muturi. Karibu sana na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Na ukihituka mucii mwe wa Central Kenya, wa mbere wina high blood pressure, mucii wa kerio kiuga hodi kwina murimu wa shukari, wa gatatu kwina murimu wa higo, wa kana kwina murimu wa ngoro, na wa gatano ndukwaga murimu wa stroke. Maundu maria magumire muno gitaro kia ruthiomi ruru njaragiria na nyendete rwa Agikuyu. Stroke niki mithemba itiganite, ona hii taringi gutauka makiria. Ndagitari Kinothia Njenga ni arandeithia guthathaura ici kuma St Peter and Naz Medical Center kuri gumwena wa Rwaka. Dr. Kinothia nira koithia muno Wambui na hamari twajitagwo ndagitari Kinothia wa Njenga, na umuthi tukwariria horo wa murimu wetagwo stroke ni murimu ukaga ni mundu gukorwo ni agia na injury hakiri-ini. Ni ukaga tondu ringi mundu uyu ni aguthirwo mutwe, mundu ukora stroke na maguta maria me thakame-ini me iguru, mundu ni ari pressure itari controlled, mundu ni akoretwo ringi na sukari na dara control, kunyua thigara, njohi na maundu ta macio. Stroke ni kuri mithemba mingi, ni kuri mithemba uria most tuonaga iriri, uria wa mbere muingi muno itagwo ischemic stroke. Na ino ni kuga thakame ni irarega gukinya hakiri-ini, na yaga gukinya hakiri-ini tondu mukiha ni wehinga ni undu wa plaque ringi formire mukiha-ini. Ni kuri ingi twitaga hemorrhagic stroke, iria
tureta ischemic stroke ikoragwo ari 85 kicunje hari igana. Ici ingĩ tureta hemorrhagic stroke, ici nĩ iria tugaga nĩ mũkiho twĩkire, na kaingĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũmaga mũkiho ũyũ twĩke nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ararĩ na pressure na ndararĩ controlled, akagĩa na kĩndũ twĩtaga aneurysm hakiri-inĩ. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga thrombotic stroke. Ĩno thrombus nĩ kuga thakame ĩmatĩire handũ, wahota gũkora rĩngĩ ĩmatĩire ngoro-inĩ kana rĩngĩ mahũri-inĩ iria twĩtaga pulmonary embolism, ĩgathiĩ ĩkaingĩra hakiri-inĩ na ĩkahinga mũkiha. Kũngĩnina ndagĩka 4 hakiri itahetwo cukari kana rĩera nĩ thakame, hakiri icio nĩ cianjagia gũthũka. Na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga mũndũ wothe especially stroke, titirĩ ndawa tũheaga mũndũ, kĩrĩa tugaga nĩ kũgeria kũrigĩrĩria mĩrimũ twagweta ya pressure ya cukari, cholesterol, thigana na njohi, mũndũ a control na exercise na kĩencio, tondũ wona hakiri ciathũkio kaingĩ nerves cia hakiri rĩ itikũraga, mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ atũraga na wonje ũringanaga na nĩ pati ĩrĩkũ ya hakiri ĩgũthĩtwo. Angĩkorwo ĩgũthĩtwo harĩa ha control kwaria, mũndũ ũcio akaremwo nĩ kwaria, akagĩa kĩndũ twĩtaga aphasia. Angĩkorwo mũndũ agũthĩtwo guoko na kũgũrũ, na kaingĩ agũthwo mwena worĩo, damage kana hathara tũmĩena mwena wa ũmotho, makagĩa na kĩndũ twĩtaga hemiplegia. So nĩ wega kũmĩrigĩrĩria, na mũrimũ ũyũ nĩ ũragaga andũ aingĩ, na mũndũ wanagia stroke angĩaga gũcontrol kĩrĩa kĩarehire stroke, mũrimũ ũcio nĩ ũcokaga narua mũno. O rĩngĩ nĩ ngatho Wambui nĩ ũndũ wa kũnjĩta, marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga. Rĩu no waigua nĩ ngwĩraga wĩna ũgĩ wĩ mbere gũkĩra mũndũ ũcio, mũrigĩrĩre na mũtukĩrĩre, nĩ amu we nĩ ũkũhota kũmenya gwĩthuthuria. Ona ũngĩkĩona mũndũ wa hanyũ hitarĩ irigĩ ũrenda kũnyitwo nĩ ndariri ĩno, nĩ ũramenya ũrĩa ũgwĩka. Nĩ ngwĩraga ũtongo ũyũ ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩgũrĩka. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God do you well. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhethiria mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupa Kula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kwarĩrĩirie kuma methene itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu ni mathikatĩte thirikari kũgathĩka mĩtaratara nĩguo magũragĩrwo mbembe igĩthimwo na kilo 50. Magĩtongorio ni David Kiberenge maugĩte kũnyihia ikonia kuma kilo 90 ni gũcũngĩrĩra mone umithio wa ũrĩmi wao. Kwa sasa tunahitaji pia benefit kutoka farming so that hao wakulima waweze kusaidika kurudi mashambani all the time. Hii bei ya mahindi pia iweze kuwa mzuri. Last time tulipata kwa 3000, tumerequest serikali tununulie kwa 3500, lakini maoni ya watu wengi tunataka serikali inunue at least 4050 kilos so that at least tuweze kuwa equal na mambo ya mchele, mambo ya maragwe. Sasa kama serikali inaweza nunua at least bei mzuri, tunaweza furahi. Inahitajika at least serikali to consider inunue bei mzuri. Ngorono ya Wonjoria. Ikundi cia arĩmi kuma kaunti ya Nakuru nĩ igunĩkĩte na macini cia kũiga iria ihehu nĩguo kũnyihia hathara ya gũthũka ndeto ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambatĩria faida yao. Nĩ tabarĩra ĩrugũrĩtio nĩ minista wa ngirigaca kaunti-inĩ ĩyo ya Nakuru Leonard Bor ũrĩa ũthingatĩte arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa ikundi nĩguo kwamũkĩra macini ta ici. Robert Wamaina mwandĩki witũ wa Nakuru nĩwe wĩna riboti ĩno. Macini ici iheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa Gavana Susan Kihika itanya rĩ kwambatĩria umithio wa arĩmi ya iria matũra-inĩ na makĩria arĩa marĩ rungu rwa ikundi kana cooperatives. Tumeweza kupata 9 coolers ambaye ndio siku ya leo tunapatia cooperatives katika sub counties zetu za Nakuru County. Tunayo cooperatives 9 ambao actually 7 cooperatives ndio wataweza kubenefit. Akiaria hĩndĩ ya kũheana macini ici kenda cia kũiga iria rĩrĩ ihehu, Minister wa ũrĩmi gũkũ Nakuru nĩwe Leonard Bor augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩbatiĩ kũgucĩrĩria arĩmi kwĩyandĩkithia rungu rwa ikundi kuona macini ici tiheagwo andũ kĩũmbe. Nakuru County is actually the leading county kwa mambo ya dairy, na vile tumeweza kupata hizi coolers zinaenda a long way kuhakikisha kwamba tumeweza kupunguza ile maneno ya post harvest losses ambayo bila ya kula tunapata kwamba maziwa inaweza kuharibika na basi kuweza kuaccess ile mambo ya market inakuwa ngumu. Zipora Wambui ni Minister wa mathomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru. Tukubali kuendeleza production, kufanya production kwa wingi kwa sababu sasa we have extra capacity here, na kama members wenye catchment inaleta maziwa hapa iko 2700 farmers, so I'm appealing to the farmers to do more milk production, wa invest heavily in dairy farming. Alafu in future I'm sure the governor is going to help the cooperatives waweze kufanya value addition. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, Ngorono ya Wonjoria kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Ngorono ya Wonjoria. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. No one a time if you no gone in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue
tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Shua, ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Mtoto wa Kiambu ndani ya Wisdom Studios. Mwendwane wathire na nowe twaiguithanĩtie ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma twananĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi ejoe no roka no karemwo kũmĩrĩria oro no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe. DJ Mac George in the mix. Kũra yakwa nĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ mawitũ wĩra ũcio ũrũgake atĩa ĩkĩo ndatũma rogu mũrĩmo ũcio wa iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Jemo Shuma ithĩria nyaga wa Juba arĩo VIP kamĩtĩ kona gwĩciragia nginya ngaigua kĩongo kĩanjia gũtura ndarũgama ngaigua thiũrũra mane gũkũmici ciugo njĩraga ciarurumũka thakame-inĩ cindĩaga na njohi ngaremwo kũiguithia maitho kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ mũrĩu ũnyaka mũhutia nĩoĩ nĩgũthakuma wathiĩ. Kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcaĩ. DJ Mac George Msapiri. Mugwe mĩakĩge tota koragwo ĩkĩte ithabu emugwe harĩ ũkũrora na ningĩ harĩ ũkũgwa emenjereire ndakorwo nĩ mugwe na nyoni ici no nginya ngĩciarie kĩhoto kĩu nĩo mũgete ũkĩrathimwo no toka ndũkĩhũre gĩthũri kana ũherithie mũthĩni gũtirĩ wĩta Ngai ona tarĩ kĩndũ Ngai wakĩarĩ o gĩtĩ-inĩ ũririkane nĩ ũkũkaga rĩmbute rũĩrũkirie kũhwa rũingĩrĩrio rũgongo tũnyitane tũteithanie gũtirĩ ũiganagia na watoka ririkanaga gũcina Jesi Keni tũgeithagie kinya mĩkora mũndũ nĩatukagĩrĩrwo. Turi na wishiko tukaranĩtie nethemwe mũno rũngena ndiũyũ ũkĩnjarĩria ngakira wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wandũta igoti ngakĩra wandahere irio ngaikia nja icio ciaku Ngai na mania nganja gũgũta mũkũgo iki nĩ mwĩrĩ agatagwo tũcukuru no ti baby. Naririkana hĩndĩ ĩmwe tũtona tũnini ciko tũnarata kwa rũĩ-inĩ magĩthambĩra mĩtaga na rĩthoni gwĩtũirĩtu ndaikarĩte kanyaki-inĩ nawe na kacini ciaku mũgĩ kana mĩtũngi na tũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũno ũrĩa mareka wega mametaga na marĩtwa nyeki-inĩ ngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie. Kwandĩka rũrũ rwĩtairwa ndũkinyĩra
are midari Koro wanjigora muri moma endi ya manyamukiria Ndiraina ngitaga maithori Dariri kanori kunene Koro wade hinya na matha Gwingia mbuka njoke twaranirie Nahora thimo njoyagira ndatuma marua cokagia Riu nditwagiria ngoro ndaririria kunjindigithia Ndukoiga nĩngũhetagiria ndia mundu uria matiruka Na tondu ndari no ngwendete korwo wanjigua nyamukiria DJ Mac George in the mix Kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri Nginyire handari Yonaga mwega tawe ndari Ona ingethakio na njarumi Manyonage hana kinguru Ona ingiona mweru tariwa Ingenagio ni wiru waku Ni wahutiria ngoro Hari okohutia ringi nihorere Ndahora thimo njoyagira ndatuma marua cokagia Riu nditwagiria ngoro ndaririria kunjindigithia Ndukoiga nĩngũhetagiria ndia mundu uria matiruka Na tondu ndari no ngwendete korwo wanjigua nyamukiria Uria ngwendea nie muru wa ngeci Kinyie ndomererie no kuri mutumia ndahikite Tekaminyani ngeguya kagairigoi Koro na nioetana Rucio nirikuroka gutemo numererie noe Gokinyire ariori Esta mwari wa di Ngikumenyithia nindakwendete numererie noe Gokinyire ariori Esta mwari wa di Ngikumenyithia nindakwendete Kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri Rome bindogatira Jongo haya mondorume Mwakenderea ikarirwa ni ungi Dainagaraga Waigamba kanesiamie Beano sietawale Nanda inoka wadhania rogo So ukaemerio Kae polesia wendo Woi mwale wandi Nendeo unyumekeire keio Ukaemerio Kae polesia wendo Woi mwale wandi Nendeo unyumekeire keio Kiratu na kire kugishae DJ Mac George Msapiri Jamani mambo kwa Yesu Jamani raha kwa Yesu Jamani safi kwa Yesu Jamani shwari kwa Yesu Jamani mambo kwa Yesu Jamani mambo kwa Yesu DJ Mac George in the mix Sijaona mwanaume kama Yesu Sijaona mwanaume kama Yesu Hakuna mwanaume kama Yesu Mwanaume mnyenyekevu mwenye wa moyo Alikuja duniani kutuokoa Kabeba mizigo kwa ajili yetu Ukiwa na Yesu utapenda Shesheni ya kwenda Jamani mambo kwa Yesu
Jamani raha, raha kwa Yesu. Jamani safi, safi, safi kwa Yesu. Jamani shwari, shwari, shwari kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Jamani mambo, mambo, mambo kwa Yesu. Yumba no kakatsi, ina, soba no kakatsi, yumba no kakatsi. Dizo, odele mino na kwe, osali no lokote, otoki no kutute, na pete kaka bongo yo beba pesa yo. DJ Mac George in the mix. Otele mino na kwe, osali no lokote, na motokia chibude, wataka ule wewe, yo beba pesa yo. Yo beba pesa yo. Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kameni. Kirato na keko bishae, DJ Mac George Msapiri. Shesheni hakuena. Toza komela toyena programme liliete yo beba pesa ya Kilo Burunda Jean-Paul Bishweka obani bulo na 10 olembino na 12 tala baninga ba continue na simatanga salaire yo beba futa la haute dame Elga Elegance yo beba futa ya Salomon Ben Salomon Yuma no kakati Dozoba no kakati Yuma no kakati Hey Dozoba no kakati Le MVP Serge Ibaka. Okay. Oya Sukuma we Simba na washa moto. Sukuma we ambia walale watoto. Wasecheza shuka kayoko Sayoko Tombo na kamado. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Bwana ni mutukanio fire amudogo to DJ MACJOJ bwana adaika 37 thutha thinacara hwaini ni wageithio muno ni mundu witagwo Kim of Medicine. Ndageithika muno Kim of Medicine. Akoragwo kuria gwitagwo Kiambu. Ageithio muno. Ni mundu ungi witagwo atiriri. Witagwo ucio nä ngå kwaithätie ngeithi ciake gethi harä ha ujumbe fupi wageithio nä må ndå gwätwo Mwalimu Jagan Kagira Kandara bwana ako aje anasema ako salama salimika sana anawageithio muno nä må ndå gwätwo Felix Kiarie anawageithio nä må ndå gwätwo Admiro Keng'ori wa Magumu ndageithika muno Admiro Anego mugeithirie Dr. Wakili Njeri. Ni ageithike muno Wakili Njeri. Asalimike. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Jathiman. Agwa kũrĩa gwĩtagwo Ruby Cia Fly. Harĩa Fly harĩa watungĩte ũrĩa. Dimiro. Watungĩte comedian. Mũhukirie kĩoneki. By the way, no approach rio riongi. Okay. Okay, what did you okay, who approached the other one? Diriku. Okay. Toka tomukania fiyo. Haya. Ndirakunyita.
Ha gwatuika ni nguri place ori. No approach riogi. Okay. Niwe kana comedian ni. Aya, to begin with, na warie mamuthuri. Ndio muthuri. Ede muthuri. Bas. Ni muthuri wa poli. Ukiri ndurume. By the way, idari riri umurekaga atia na njomo. Idari riri. Tutira kiriao ma story. Ucio wana rutu tikuruta. Yuto gutuika bit serious. Kenya bengo heriri. Ndeto cia King'ori. Tondu ni uraciuririria muno. Ndia ndakomenya. King'ori Admiral ni anjirire atiriri. Ni muthekania. Okay. Ngimuria githi. Na no nyende tondu mukurino ni akirikitie kumagara ri. Giuke ukiigue ikiro ciakwa cia ki cia haria ngiuria hianite uria ngihianite ajira oguo ri na ni ndikigana gukiria maringu gikimwira atiriri ndikwenda gukuiga muno rokaru ucio hindi ni ndari ndege-ini ndiaiguire hindi ndoiguire wari ndege-ini ni ndiaiguire no riria ndaiguire ndanoka muthenya wa keriri ngimenya rutineja ndiatire ngweta kwa Undertaker atiki hari ukiwarehete asa ucio gitinda rehete ucio ni guplantirwo corona hata ingithie wira thi ciana njaja gucoka muriu ngiuga atiriri tondu utegukua ona utegukua ona no ugithie ugeni athiaga ugeni githi tigua ungihiti uguo ta Dubai icio uthie utungane na muhiki wa Kiarabu ri muhiki mwega munyoroku mutungu na ena mbeca na ni akite kwao we akite kwao mucie ni ahetwo thingira kuu kwao anyita akwire atirira na ni mari handu menjaga na hau kwao kienda muhuro ri ni menjaga maguta uria ithu twenjaga nduma menjaga maguta menjaga irori ni wanyita menjaga crude oil akwire atiriri igira muthuri rarira ikaraga guku ona hika ito uhike auga hana te muiritu ucio ni mutungu akao ni mutungu ni nguhika akao ni mutungu ni ndahika muhindi mutungu hikire mwarafu na hindi ni matite kuhana kaundu ane hikire akao ni mutungu riu ngiuga atiriri ndugugikua ndugukua no ugeni ni ugwika atia ni uguthie tugwika atia gwetha riu andu angi aria ndireciria mangikorwo makimenya ki uhoro wa guthekania uhoro wa miego no ndacokire gugua to kaundu kahuthu githemba kiu ndiraga na magigiuka ukani mokire karugano kau karaturuta atia to karugano kau kena morutani na ti ma Diamond riu kada ya keriri ile hali Undertaker gakometa oguo ni Gordon wajire niguo itago riu laini ira ndaiguire inayo hiyo biu ri yaugire atiriri noi ndaiguaga redio ikiaria ngahingura ngiona kwauma nyenje ngioria nyenje kamwe umwe tugutangathirwo nu ukimira uma ta nyenjeo aigo kwenye uma halikanda yetagwo riri yetagwo Handsome Boy Handsome Boy introduce ri niho ariagira kaingi introduce agwo ni Jesse now
introducing the most handsome boy. Riwona yumira muono ri hana ri. Mugatheka. Muono ri introduce no ri hana. No ru ni kaune wano. Riwe kiuga atiri. Ari kaundu yaragia. Sasa kadri aikaraga metha eta warunzi. Sasa warunzi. Unaona hii Thursday? Nataka nipage na Jesse. Nikuje na mzungu. Alafu nikiingia niseme nataka kuintroduce my wife. Unajua watu watafikiria pia ni sura baya kama mimi. Waone niko na mzungu. Wacheke. Ikirwa director. Wewe acha ujinga, hiyo sio comedy. Enda na hata Tuesday usikuje. Urudi hapa ile Tuesday ingine ukiwa na comedy mzuri. Kinya hali akiulia ati Alonzi. Umesema nikuje lini? Kero Tuesday. Mimi ama huyo mzungu? Usiwahi kuja. Ni mimi ama ni huyo mzungu? Nandi anakaa hiyo Tuesday. Ageithio. Ne mundu etagwo the Bob of Makomboki. Ageithika muno. Ageithio ne mundu etagwo Mwangangi Musili. Kuma kuria gwetagwo Tsekuru. Ekuga ngukethie. Aketheka muno. Bana. Arauga ngugeithie muno. Na wageithio ne mundu ngwetagwo riri. Etagwo Dr. Kamau. Walanet. Bwana. Asema usalimiwe sana. Nasalimika sana. Ashoka ageithio. Ne mundu etagwo Waweru Kamau. Waweru Kamau. Wa Umoja Serious. Mesalimika sana. Ngukwirite ni arakurireirie muno. Na riu rucio akimenya ndi guku. Na riu akiheri. Ahe tuindo twega. Ndirakwire nyina boina ni muritu. Nyina boina ni muritu. Ena kano wakangi. Kana tukinyete riu na butimia ndatinda agitwira atiri muritu. We ni umuone we iyuririe. Ndainohoro agugu surprise. Ona ndatinda agikwira ididi. Yathi ya wira kawaida. Ugiuka we na karai matiriku. Ogenda Waweru akuneanire gatui uteithie mutumia ucio. Ni aneanire riri. Ni aneanire mukombi na mwere. Icio ni njega. Icio ciani ni ndu. Mukombi. Wa mwira ogwo ria ukune. Mukombi ni mwega muno. Mukombi ri. Oyagwo. Ni muthemba wa ruhuti. Ni muthemba wa riri wa serious. Ni boco. Boco ndui ni legumes. Riu icio ni serious iria ithiagwo ikauma ucuru. Ni muthemba wa ta ugimbi. Ugimbi, millet, sorghum, mukombi. Icho witagwo tana githungu. Ni mwega muno uri ucuru-ini wa muciairi utukanitio na millet. Tondu nawe unginyuira hori nduri mandacu. Oiri ya uikurukagia. Wale ndo ngiwaria indo iri na mandacu na mutimia ni hindi ya wakiohoka. Wakigie nyina ciana. Ndo kwenda zinc. Zinc ya kiria. Ya jahi. Zinc ya jahi na ni njega muno. Ndu wa calcium. Na ahote kurera mwana. We nawe ukijethera mahindi ma thubu. Ahote kurera mwana, ahote kurera ihu. Mwana ndangirera enda. Mwana enda urakimurera ki? Ndangitwo mwana thuru auti enda ri. Onginya muthenya wa IDD ri. Matuko mothe ni ihu. Niguetagwo. Ugita mwana wenda ukimwita mwana uriku. Ukimwita mwana. Na by the way nikio gituma wigwa riri. Ciana igitwo eat. No toro giwa he kana she kana keke. Ihuri retiga what she is growing well. It is growing. Tutarifa ihu. Tutarifa ihu. Tutarifa mwana. Ona ndagitari ndatwire kuri hindi ati kana gatako kari kahi kana kairite. Yes. Riu nginya ithuĩ kuri hindi twari hau. Kwi hindi riri ndui tuhiga. Tuhiga ri.
tuhiga nĩ tuo tũdifainaga ĩyo process ĩyo ya gũthondeka ya kũyũmba kana ũguo nĩge gũtuĩka kairĩtu rĩ tuhiga tũkambata tũgathiĩ hau rũgongo nĩtuo tũthiga tũgatuĩka mĩthia ya fallopian tubes ona nĩtuo tũtuĩka ovaries mĩena yerĩ ũguo ũgatiga gũtuĩka kairĩtu rĩ tũgeka atĩa tũgaikũrũka tũgatuĩka kahĩĩ ona otherwise andũ othe rĩ at some point othe makome tũirĩtu rĩu twaikũrũka ũguo rĩ gakendifine gatuĩka kahĩĩ twarega gũikũrũka tũkambata tũgebanga wega tũgataganĩria twĩ twambatire tũngĩrĩ tũirĩtu tũgena kairĩ ngwĩre tũcwacwe gũkũ tũtingĩrekaga andũ makome we wona tarĩ ũngĩkũgiaga gũkũ watuĩkire kairĩtu ingĩigua thimũ ũtukũ ndoya ngĩigua thank you ũngĩtagwo atĩa ũngĩtagwo atĩa ko watuĩkire kairĩtu korwo no kaingĩtagwo Jerry rĩu ũmenye ndũĩ no nginya ũrore mamu wanyu angĩatuire ũ ngĩatuire Jerry ngĩtagwo Jerry ya Jerry kaina niĩ Jambi nĩ Jerry na Jambi group cingiuga Jerry na Jambi igĩrĩ rĩu ũmenye niĩ mũgũrũ angĩatuire sister mwantu ũngĩcũacũaga ta wĩ nyuge rĩtwa niĩ njĩtagwo Jerry na niĩ njĩtagwo Jams abu tũngĩũka mani gũtema andũ gũkũ ateti arĩa maratuha matirĩ mbia ndũiga ũũ niĩ no ũkorwo ingĩũmbĩtwo nĩ kanda ya Ramogi nayo ũngĩra kanda ya Egesa tondũ ciakĩrĩa rĩ ĩtagwo atĩrĩ ya kĩmbaruhia mũrembe agaitikinyagia ndaũ ona kana cia mũrembe nĩnjakĩrĩtwo na cikĩnyua harĩa arubajiri kwĩna kandenge ya mũciĩ ũkora kana cia muga rĩ amu Nairobi rĩ ũgĩcikoraga harĩa ikĩburudika rora Citizen ũcikoraga hau rora Hoti tũcemanagia nacio hau rora Inoro nĩ ũkoraga hau nginya andũ nĩ mathimĩte kanyama niĩ thiĩte kanda ya mũrembe hena kandemwe ya mũciĩ ĩrĩa ng'ũrũrĩte kanda ya mũciĩ ĩrĩa ng'ũrũrĩte ĩkĩng'ũrũra harĩa Alfajiri mani atĩ kwĩng'ũrũra kwayo mani augire atĩrĩrĩ leta kubwa ndak mũico haya ũkĩhĩtũkĩra hau rĩ yarũmire gĩkombe ĩkĩambia kũhũyũka kũu tarĩ paipu paipu mũndũ nĩ ahũyũkaga arĩrĩa kũyana bifori wako mĩũĩ comedian wa mũrembe ingĩkoragwo egemetie nduthi na marangi mothe ma ceceni ithondekagĩrwo mastika ma gĩceceni kadeo rĩ akĩyo nyonaga akorwo nĩ kanda cia Ramogi nĩ ũkora nĩ inyitanire hau ũgakora nĩ irarũmarũma na harĩ na mũcuba ũkomete kanda cia mũrembe rĩu erĩ ko ĩtagwo Jerry ũngĩauhirwo nĩ kanda ya mũrembe ũmĩrore kĩrũgamo tũngĩũkaga kũheana story haha tigai Jambi rĩu nĩwe ũranjĩra tigai Jambi wacha nikushow wacha jana twende na wakori maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Kabini cia ithurano nini gutiriho atongoria makiendia cioneki ciao cia muthia kuria aikari kuria aikia a kura hau ni ngucokera. Kabini cia ithurano nini ni itirihetwo riu atongoria makiendia cioneki ciao kuria aikia a kura. Mubunge Ndindi Nyoro gutetia mubango wa thirikari wa kunyihiria arutwo wa mathukuru ma day mbeca cia githomo. Ana tabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ ndukũ 16 cia kũhũrana na mbara cia kĩmĩciĩ. Amacio na mangĩ maingĩ Inooro hwainĩ thaa ĩmwe mothe tũgũthomerwo nĩ Ng'aci Njoroge. Macio na mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. O muthenya no turathoma na twahota gutua cira kuringana na uria tuwi na uria twanaigua. Na ni undu wa gitumi kiu ri, ciana iria irahakindwo njuire na iria irahakwo marangi kana ona gukindwo njuire ciena marangi ri, ciahota guka ituhe ndumiriri iria tutareciria kana iria turaiguite ni njuru. Nigetha twitheme maundu ta maya ri, no twage gukorwo twi so dramatic tugicagura marangi ona style iria turekira mitwe-ini itu. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamũre muthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. O tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inooro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10. Mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukaringithirio ni Mike Murimi wa Shuka wa Mushedu na Chomba Junior. Kaindathi manangali yako haisai na niguo ndiganene no ya gutonya ni ugoko cemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC ni Jonato Gikonyore. Atangathi Inooro TV na Inooro FM onao nĩ magekinyia kuo. Ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndukanatire. Amigad murimi wa bebe riu ni njui ni wiharĩirie kũgĩa na magetha mega mwaka ũyũ. Ndũkareke kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo Fall Armyworm gĩthũkie mĩmera na magetha maku. Amigad
kuma Farmfix Africa nĩ mũgitĩri njũru wa kũhũrana na ngũnga mbembe-inĩ ciaku na yũragaga ngũnga ndagĩka nini warĩkia kũhuhĩra. AmiGuard ĩratũmĩrwo nĩ arĩmi othe gũkũ Kenya harĩ kũnina ngũnga mbembe-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari harĩ kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Tũmĩra gramu 4 cia AmiGuard harĩ lita 20 cia maĩ na ũhuhĩrĩrie mbembe-inĩ ciaku. AmiGuard nĩ ĩronekana grovet-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie kwambĩrĩria gramu 10 nginyagia kilo 1. AmiGuard, dawa kamili ya Fall Armyworm. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bad, zimenishika na bad. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Limu ni so tatu na kama kawa ukinunua leo inakuja na combo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Togeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavaci ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wego yo ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigicĩirie iniwe ati no hote kwamũkĩra utonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs ona kana honge ingĩ ikonainie na mbeca, ũrĩ utonga waku kĩũmbe wa andũ anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA manyitanĩire na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra utonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matura maria marigicĩirie ukeyumiria haria Thika Stadium kuma tariki 24 nginya tariki 28 mweri uyu wina kibande giaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority niyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Basi tunadaka otemwe twetigaire mbere ya kuigua mohoro na njira ndaya thini wa ndagika ĩmwe. Tukuririkania ati ukunywa airtime na wikunywa na Pepsi ati kambuni ya SBC irekoragwa rio ikwendagiria soda cia kindu gĩgwĩtwo Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew ona energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting. Rĩu nĩ marakwĩra atĩ mena kĩhĩtahĩtano gĩa kunywa airtime na Pepsi. Ũguo nĩ kuga atĩ wona wakunũra soda yaku harĩ soda icio ciothe ndakũgwetera rĩu nĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo golden crown kana ciĩna ngunĩko cia rangi wa thahabu na hau thĩinĩ hena kodi ya ndemo 6. Wona wakunũra soda yaku kodi ĩyo nĩyo bataire nĩ tondũ ũkũhinya *459*3# ucokerio na dashboard ya harĩa ũkwandĩka kodi ĩyo ũtũme ũheo airtime kana mbeca kana ona airtime kana kĩndũ gĩgwĩtwo data. Nĩ kuga atĩ gũtirĩ soda ona ĩmwe ĩtarĩ na kĩheo thĩinĩ, koguo gũtikona kĩndũ ũrarĩhio. There are no hidden charges. Nĩ kuga atĩ kũnyita itemi nĩ free of charge. Uthake ukinyetie miaka 18 ni kihitahitano kirugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 258. Terms and conditions apply. Na toguo wika tukuhutirie tukwira ati kunywa airtime na Pepsi. Riu ni thaa imwe hwaini ni ihinda rĩega rĩa gũkugira ũhoro kana tiguo mũndũ witũ. Ni ũhoro wa ma tutie no ndũngĩ thengiũ mũno Ngai atukinyaniria tugacemania rũciũ njitagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa koroterwo ciana ni kwĩhang'ĩra. Evening kama kawaida rũciũ tugacemania na guo Saturday by the way bana ni ngoragwo haria handu hetagwo Hotel Vesloni Ruiru Dam bana every Saturday na Sunday. Ni muthenya wa rũciũ ni thengiũ mũno muthikiriria njitagwo DJ Mark George Msapri nani mwingine wewe ani njitagwo Juguna Irimo. Bye bye.
Inoro hwaine. Kambeini cia ithurano nini gutiriho atongoria makiendia cioneki ciao cia muthia kuria ikia kura. Mũmbunge Ndindi Nyoro gutetia mũbango wa thirikari wa kunyihiria arutwo mathukuru ma ndĩ mbeca cia gĩthomo na tabarĩra-inĩ ya gũtaũkwo mũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ ndĩko 16 cia kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ. Na wale wamekuja hapa na vijana, sijui vijana 200 hapa wako na majembe na silaha. Wacha tupimane nguvu yenu na nguvu ya serikali ya Kenya. I dare you. Ati polisi wanaweka roadblock nisiingie Narok. Nimefika sijafika. Nimefika sijafika. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Rigiji. Inaniogopa zaidi. Ati polisi zaidi ya 1000. Ati wanizuie kufika Narok. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa. Mahinda maya ni mahinda maritu muno ni undu wa kindu gitagwo gadgets kana ici mathimu na mathimu maya ri no ithu tumagurire. So ukona he handu kanitha ni iregenyukite kiasi no maita maingi mbia ici citikinyagira initiative iria irabatarania. Da imwe cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kambeini cia ithurano nini matura-ini 16 ni ciatirihwo hwaini uyu mbere ithurano icio itabanitio muthi wa aramithi ya kiumia giki. Munini wa president Professor Kithure Kindiki atirihira kambeini kuria mbere ya rugongo akiuga thirikari ni iheanite gukagacirithia thayu wa muingi muthenya wa aramithi. Nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua aima kuria Narok kuria kambeini ciake igomeirwo ni ngahiha thutha wa gutharikirwo ni borithi akihuthira ndogo ya kuruta maithori. Mwandiki witũ Njathani Kamau akimurika uria kambeini ciatirihwo umuthi. Gachagua atongirwo ni maabitha borithi tauni-ini ya Narok agithie kuhurira David Douglas Maskonde murani wa giturwa kia MCA wa Narok tauni na kiama kia DCP. Maabitha borithi mekuhandite barabara-ini cia kuingira tauni ya Narok magithorima ngari cia andu kiumbe gutigirira Gachagua ndanaingira. Kurikanite Gachagua ahũthĩrire matatu kuingira tauni kuria thutha ucio maabitha borithi macokire kurathukia ndogo cia kuruta maithori na kuharagania muingi. Hii ujinga mumefanya leo ndio ikafanya Maskonde apite asubuhi. Si ndio? Si ndio? Atapita. Ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Si ndio? Nĩ Gachagua akomithitie akiuga Mũgathe William Ruto arahũthĩra borithi gukiria atongoria a mũng'ethanĩro. Wangapi wanasema Maskonde. Kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mtapigia Maskonde? Bona wewe Ole Ntundu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura. Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Na kumana wa mbere ya rugongo munini wa president Professor Kithure Kindiki ni akorirwo agitiriha kambeni cia muhorani giturwa mwena ucio na kiama kia UDA Leonard wa Muthende kuria ugite ugitini ukagacirithio na njira nene kana gakiumia giki hindi ya githurano kinini. There will be total and complete security across Mbeere North on Thursday to make sure every young person, every old person, every man, every woman can go to the polling station and vote peacefully and go back home. Hamwe na minister urutia wira Geoffrey Ruku, Kindiki ni maugite utiri undu Gachagua akorirwo agiteithia andu a mbere riria ari munini wa president. Na wale wamekuja hapa na vijana, sijui vijana 200 hapa wako na majembe na silaha. Wacha tupimane nguvu yenu na nguvu ya serikali ya Kenya. I dare you. Kwa sababu mmekuja hapa na mnafikiri mtaleta fujo ndio wananchi waogope kwenda kwa kupiga kura haki yao. Mjaribu Thursday. Kabla ya saa 12 tutakuwa tumemalizana na nyinyi. No mugamiri wa ABC mena wa mbere ya rugongo ugete ithurano kiu gigakorwo gikiama hamwe na waragania. As IEBC, we want to assure you that we will do all the necessary and we will do all the necessary points in our capacity to ensure that we conduct free, fair and credible election which is transparency. Gicigo kia mbunge kia mbere ya rugongo kina ikia kura 55,055 igana rimwe ria 28 kuria kiguceria horaniri kenda.
ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Itugitigana na icio nĩ atĩ mabũrũri ma Kenya na Malaysia nĩ mekiranĩire ngirimiti ya gũthengia igoti rĩa magetha ma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa cingĩraga na kuma gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri macio merĩ. Amwe na magetha macio nĩ ma macani, kahũa, mahũa, makorobia na nyama cia ng'ombe. President William Ruto no aheanire ũhoro ũcio thutha wa mũcemanio na Prime Minister wa Malaysia Anwar Ibrahim. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nemiriro ya mĩcinga 19 ĩrĩa ĩhũrĩtwo ĩrĩ ta njĩra ya kũhe gĩtĩo Minista mũnene wa bũrũri wa Malaysia Anwar Ibrahim ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa icera rĩa kĩwĩra. Icera rĩrĩ rĩa kĩbiacara rĩkinyanĩirie ũiguano wa kĩdiplomasia wa ũhũri wa biacara harĩa mabũrũri ma Kenya na Malaysia maiguithanĩirie kwehereria indo cia ũrĩmi magoti rĩrĩa ciratwarwo mabũrũri-inĩ maya merĩ. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa, and deepening cooperation in digital technology and high-tech manufacturing. Ũiguithanio ũyũ no njĩra ĩngĩ ya gũtigĩrĩra mĩciĩ mĩnene ya mabũrũri maya, Nairobi wa Kenya na Kuala Lumpur wa bũrũri wa Malaysia, nĩ makũra gĩteknolojia. Oho President William Ruto na Prime Minister wa Malaysia no mekiranĩire ngirimiti ya kĩbiacara ũkuui-inĩ wa agendi a mabũrũri maya merĩ. Ĩno ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ũgendi mabũrũri-inĩ maya. A bilateral air service agreement to expand connectivity and ease of travel between our two countries to boost trade and tourism, to strengthen two-way tourism investment and joint destination marketing. Ngirimiti ĩgiĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi a cai na kahũa kuma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Kericho wona metĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũrĩma mĩmera ĩno kwa wĩingĩ. Minista mũnene wa Malaysia Anwar Ibrahim ni anyitĩte mbaru ũiguithanio ũyũ wa mabũrũri maya merĩ. The management of our own country, our economy, our governance, and you see with clarity of purpose and policies. And I therefore must express my profound regards and appreciation for your single determination. Thutha wa gĩikaro kĩu, President William Ruto acokire kuma gũkũ bũrũri-inĩ na gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Angola mũcemanio-inĩ wa mabũrũri ma ũrũmwe wa Afrika AU harĩa egũkorwo agĩtongoria mũcemanio wa mũgwanja wa anene a mabũrũri ma Afrika, gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũrũmwe wa Afrika. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ orĩtie aruna ake mbunge-inĩ ya bũrũri kũregana na mendekithia ma thirikari ma kũnyihia mbeca iria itũmagwo mathukuru-inĩ ma day kana iria mathukuru ma day matũmagĩrwo. Thirikari ĩtanyĩte kũnyihia kĩgĩna kĩu kuma 2022 nginya 2016 kumagia Januari ya mwaka mwerũ, na torĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnothia aratarĩria. Ndindi ndoigĩte mwerekero ũcio wakinyanĩrio, aciari nĩ mekwambia kũrĩhĩra ciana ciao bithi, ũndũ ũrĩa ũgũthararia mĩhang'o ya gĩthomo. Kambeini cia ithurano nini igĩtirihwo ũmũthĩ. Ndereti ya ũitangi wa mbeca hatarĩ kĩharĩro thĩinĩ wa kambeini icio no ĩrarurumũra mawoni ngũrani. Mũingĩ na atongoria makĩorota thirikari nĩ kunĩra ritho maũndũ ma bata ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩ marahurunja mbeca cia mũingĩ hatarĩ kĩharĩro. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ũrĩa mahinda kwa mahinda akoretwo akĩmũrĩka mageca thirikari-inĩ orotete wabici ya president na mũnini wake nĩ kĩrĩa augĩte makoretwo makĩhũthĩra mbeca hatarĩ kĩharĩro, mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩnyitĩrĩra gĩthomo. Kuma July 1st wabici ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya, budget ĩrĩa mahirwo ya mwaka mũgima ya ciringi bilioni 8 nĩyo yarĩ budget ya mwaka mũgima. As we talk, the first 3 months alone mahũthĩrĩte 81% ya budget ya mwaka mũgima. Nyoro athiĩte na mbere gũkũmithia ikinya rĩa thirikari rĩa kwendekithia kũnyihio kwa mbeca iria irĩhagĩra arutwo a thukuru cia ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Magacoka makera principles mbeca ici iratigara hau gatagatĩ cikĩrio mũciari. Atĩ rĩu mũciari wa ndĩ arĩhage 9,300, wongerere cia irio 12,000, cio nĩ 21,000, wongerere remedio. Mwana wa ndĩ arĩhage 25,000 kuma Januari ĩno njũku. Arauga ũndũ ũyũ wakinyanĩra kuma Januari ya mwaka twerekeire, mũrigo wa bithi ũgũkuithio aciari arĩa mathiĩte ona mbere gũcakaya nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Ngwenda kũria Minister wa Gĩthomo na National Treasury mbeca iria ciothe mũraitanga na kũhaka andũ a Kenya na political management
turi aciari a guku kiharu na andu a Kenya tuga mutige maundu macio mbeca icio ithie githomo-ini. Augite we ta mutongoria ndegwitikiria undu uyu uria waya gutuma mathomo matharare guku akiuria aruna ake ambunge ona ukuregana na riandikithia riu. Ona ngukorwo uhoro ucio ngwaria ndi nyoro ndi mubunge omwe peke yake Kenya, I'll do that job. Aritie horo-ini ya thukuru wa teknoloji hindi ya mucemanio na memba PMC na arutani anene a thukuru niguo kwaririria tabarira iria igukorwo igithie na mbere mathukuru-ini riri githomo giki hinge. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Aya, no riu tumurike riboti ri gutombera muthingi wa ndereti tuhwaini wa umuthe thiini wa tabarira ya utauku. Ukongwiri wa nduku 16 cia kuhurana na ngui cia kimucii wikikaga thi yothe kuma tariki 15 Novemba nginya Dithemba 10 na guku bururi-ini. Ukongwiri wa mwaka uyu urongoreirie kuhurana na njuragano iria ikoretwo igitungio atumia oro umwe na iritu a ukuri munini. Ni ukongwiri ukite riri ngui cia kimucii ithiite na mbere kuongerereka ikirikana iracangirwo ni mathina ma kimeciria ta uria mwandiki witu Simon Ngure aratumenyithia. Ngui cia kimucii guku bururi-ini cithiite na mbere kwehiriria makiria iria cirahutia atumia na airitu. Ica ikuhi micemanio ya kwamukira mawoni ma muingi megie watho wa kuhurana na ngero icio ugikika. Kuna yale ambao haijafanyika, tutatembea hii safari pamoja. The journey has just begun. I know with the right legislation na kila kitu will be able to ensure that we end gender-based violence and femicide. In our police stations, we need stationed interpreters to solve those cases. So even at Keganjo, where police are trained, we need to have police trained for sensitivity. Na riri ukongweri ucio ukirie kwanjiriria, anyiti itemi matiganite ni makinyiriirie bata wa kugia na unyitaniri wa hamwe kuhurana na ngui cia kimucii. Na tondu uragani uyu nduri thiini wa mbeu njithi nginya micini kuri andu uraigua ni magimarite na kihiko-ini miaka mingi no bado no kora njuragano ici cirio kuo. So ukona he handu kanitha ni iregenyukite kiasi no maita maingi mbia ici citikinyagira initiative iria irabatarania. Ugakora mbia ici irareo ni anene aria mabatie gwika initiative icio. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Right, na horo cio niguo tukumurika thiini wa ndereti tuhwaini wa umuthi ya utauku. Ni kwenda kuigua woni waku njira hihi niki kiracangira bara oro umwe na ngui cia kimucii guthii na mbere kuongerereka bururi-ini kuhitukira namba yakwa ya SMS ya 22989. No ngwenda kuigua hihi itemi ria thirikari ni ririko, atongoria ngathi kuria matura-ini na hihi wigiririkia wao ni riku gutigirira ati ni twanina bara ici cia kimucii na muno makiria iria iratungio atumia oro umwe na airitu a ukuru munini. Indi tukiamba gutigana na icio ni ati ngwataniro ya atwiria a ndawa guku bururi-ini PCK nireganite na kiria yugite ni methugunda ma gucenjia imwe cia icunjĩ cia watho wa kuramata utwiria ucio. Ni watho uria wirigite kuhitukio ni mbunge ya bururi thutha wa ngirimiti gatagati-ini ga thirikari ya Kenya na thirikari ya UAE. Maabitha acio moigite gucenjio kwa icunjĩ icio cia watho ucio kwaya kurehe ugwati hari ugitiri wa ndawa iria ciraigira guku bururi-ini kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Wainaina wa Kamukwari na uhoro uyu makiria. We have noted that there is an attempt to push for these protections to be reversed in Parliament. And our position is that we are cautioning strongly against reversing this reservation. This is because this would cause an increase in the cost of essential medicine. Ni mutongoria wa ngwataniro ya utuiria wa ndawa bururi-ini PSK Wairimu Mbogo akiorota mbunge ya bururi-ini kiria ugite na igeria ria kugarura imwe cia icunjĩ cia watho wa SEPA, akiuga icunjĩ icio ni cia bata hari gukinyiriria wagiriru wa ndawa, thogora na wiyathi wa ngwataniro iyo. It would make it harder for Kenyans to access life-saving treatment due to what we would call a double monopoly aspect that is being created. It would increase through the removal of non-tariff measures, which includes permits, safety checks. If we get rid of that, we are going to risk unsafe or poor quality medical products entering the country. Neuge unyitetwo mbaru na ikundi cia kuramata mirimu itari ya kugwatanio igiteterithia ati andu aingi aria mari na mirimu ya ihinda iraya ta kansa, cukari na mirimu ya thakame makoragwo mehokete wagiriru na woneki wa ndawa ici. Ndagitari Catherine Karekezi niwe munene wa ngwataniro ya mirimu itari ya kugwatanio
ngwatanio bururi-ini. We support this move to ensure that these reservations that were adopted last week are not reversed, because we believe that this is what is going to make medicines affordable. Non-communicable diseases are lifelong conditions which require, in most cases, lifelong management. Ona gukire uguo aramati a ndawa maugite ati watho wa SEPA ni wa bata hari gutigirira ati bururi wa Kenya ndunamukira ndawa itari nginyaniru ikiro iria ciagirire. We must have medicines that are carefully controlled, where the regulations, the laws ensure that the entry of these medicines, the way they are manufactured, is such a way that they do not harm the individual patients, in accordance with the 43(1), the high standard of attainable standard. Andu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Ito tirihere kuria Kinangofu kuria gicigo gia Kinangofu ni gitanyitwo kugunika na waki wa barabara cia rami thutha wa ene kandarathi kwanjiriria guthurima waki wacio barabara ya kwa haraka rwa Nyambo guthii kuria Karangatha wodi-ini ya Nyakeo ni imwe ya iria itanyitwo kugathikwo rami moigite kana muingi mwena ucio ugite waki wa barabara ya kilomita 23 na ingi ya kuma kuria mema guthii engineer ni igukuria matura macio na njira nene ya mwandiki witu kuria Kinangofu Simon Igure ari na uhoro uyu makiria. Hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto erega gucera kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ erega gũthingatwo gũkinyanĩria waki wa barabara ya kwa haraka rwa Nyambo nginyagia Karangatha o hamwe na gũthiĩ Kinamba na rĩu kĩĩranĩro gĩake gĩkirie gũkinyanĩra. Barabara ĩno yambĩrĩirie haha tũrĩ niho hetagwo haraka ĩgathiĩ handũ hetagwo Mũkĩri ĩkauma hau ĩgathiĩ handũ hetagwo Kagera-inĩ ĩgacoka ĩgathiĩ itũra rĩa rwa Nyambo ĩcoke ũke wambĩrĩrie haha Kagera-inĩ ũrorete Karangatha ũthiĩ itũra rĩa gwa Cithi ucoke uthii umirite kinya itura ria Kinamba. Stretch iyo yothe ni kilomita 23. Ni tuma na exercise ingi mahali engineer guthii Memo kwina surveyors me ground na makoretwo me ground kuma last week. Barabara iyo na ingi yumete Memo nginyagia engineer yumbete muthingi munene wa ukui wodi-ini ya Nyakeo na engineer iria cikoragwo na umithio munene wa irio. Aikari magitariria matanya mao wona barabara icio ciekirwo rami. Oda itu thiini wa itura riri ni kugia na value onogya gataito gaku tware bengi no hote kuheo tubeca twega na tungiguteithia gwika kaundu uguo ne tucoketie ngatho muno ni undu wa mubunge witu kwenya. Uingi ugete waki wa barabara icio ni ukuhingura matura mao na njira nene. Ni turacokia ngatho tondu barabara ino ne iturite hurite siasa na riu kwenya wathuku niwe waigwa kiriro giki na anina siasa icio na ni twetikia nama ati kiria eranira yahingagia kuma ndi munini ngarererwo ngathomera cukuru ha itagwo ya Ng'abara ino yari challenge muno kuri ni tondu iria mai rũĩ rwa ihũra kana mai magĩa mbura yaura nene niĩ ndiathiaga cukuru ndanene hani ndatwaraga iria ritũ ndakinyaga harĩa Sirikisho ngakora mĩtũngi ngari nĩ yakua ma tondu gũtirĩ bara ngathi kwa haraka ngacoka bara ĩno ĩngĩ ngathi nginya kwa haraka ngatwara iria ũguo niĩ ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa mũhecimiwa witũ Kwenya Sakari Kwenya Thuku ni uguo atwicirie na rĩciria rĩnene mũno na president witũ. Maugite marĩ na mwĩhoko atĩ kahinda-inĩ karĩa gatigarĩte atongoria arĩa athure nĩ mekũhingia ciĩranĩro iria meranĩire mwaka wa 2022 nĩguo matũra mao magĩe na ũgarũrũku kũhetũkĩra tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Gwĩciria barabara ĩno ya gũkũ Nyakeo yahingũka inyitithanio na ĩno ya Njabinĩ gũthiĩ Gatũra irio iria andu a biacara arĩa maumaga Gatũra magoka mwena ũyũ kana arĩa mariumaga gũkũ magathiĩ mwena wa Murang'a nĩ tũrona biacara nĩ kũhingũka na irio citũ citigũcoka kũrĩra mĩgũnda ta ũrĩa cikoretwo cikiũra. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho cia mwanya Simon Igure ribotio nĩ atuhingira ikereka ritũ rĩa mbere rĩa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩu tũrike kũrĩa matũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndeto Kĩmũrutio thutha ũcio tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku na ũmũthĩ toguo ndakwĩra nĩ atĩ tũrarung'a ciĩgiĩ kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ ĩrĩa ĩgĩtagwo nĩ kambĩini ya ndukũ 16 cia kũrongoreria gwĩcũrania na kũrora maũndũ marĩa thirikari oro ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe manjĩka gũtigĩrĩra atĩ bara cia kĩmũciĩ nĩ ciakorwo ikĩninwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩ mbere ndaya, karibuni sana andĩki aitũ a mohoro. Mohoro Kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrwo ũrĩa Nyeri kaunti gũikaire.
Thutha wa kugieka kwa ihinda iraya nĩ mĩtangĩko ya maĩ, aikari a wodi ya Magutu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu no mahũmũke thutha thirikari ya kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria mũbango wa kũmagarũrĩra mĩberethi ya gũtambia maĩ. Tũragũraga tondũ tũtetereire mbura tũtingĩona maĩ, no rĩu nĩ tũkenete na tũgacokia ngatho. Tũkoretwo twĩ na thĩna mũingĩ tondũ harĩa tũranyuagĩra maĩ rĩrĩa kwagĩa na kariũa kanini nyihia maĩ tukagũthĩnĩka, mũndũ kũhandĩte mboga ikoma, mũndũ kũhandĩte nyanya ikoma, ng'ombe atumia makoya mĩtũngi, no twagĩa mĩberethi ĩno rĩ atĩ twakĩrwo itĩki gĩthaka rĩ tũkũhutia maĩ kuma kũu. Kũringana na MC wa wodi ĩno Jackson Kabĩngũ, tabarĩra cia maĩ iria igunĩkĩte na mĩberethi ĩno nĩ hamwe na Kanjũrĩ, Gatei, Gĩturi kĩa Mũirũ, Midi Magutu na Karia Mũtindwa. Akĩruta empowerment ĩrĩa ndingĩhota kũhe andũ akwa a Magutu nĩ kũmahe maĩ na bajeti ya last financial year enda inayo ndaheanire pipes cia makiria ma milioni 35 na iria turaheana ndagĩka ĩno bado nĩ irathiĩ o makiria ma milioni 28. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Aikari a Chonjo Jerusalem wodi-inĩ ya Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ magunĩkĩte na waki wa barabara ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ kambuni ya waki wa barabara ya CRBC arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ wa gũkũ. Eli Gold ni MCA wa wodi ĩno ya Ololua. Na wakati niliweza kuzungumza naye kuhusiana na mambo ya Kirarapo hakuweza kupinga. Jerusalem hakuweza kupinga, alisema ni sawa, ni muhimu kwamba watu wa Jerusalem pia waweze kupata ili pisi ya keki ambaye iliweza kupatikana kwa watu wa Kirarapo. So kwa hivyo tunaona pia watu wa Jerusalem tumeweza kukumbukwa. So kwa hivyo tuweke amani, tuweke subira, tuweke cooperation. Kwa hivyo ukiambiwa uweze kusonga ili drainage iweze kutengenezwa, ili maji iweze kupita, ili tuwe na barabara za kudumu na tuwe na area ambaye ni ya kupendeza, basi cooperate na tufanye hivyo. Watu wa Jerusalem wameweza kunukia Jerusalem. Kwa hivyo lami iko njiani. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Stanley Kamau agĩthiĩ na mbere kũria thirikari kwandandũra mũbango wa kũheaga akũrũ na andũ a mawathe mbeca ũrĩa ũĩkaine ta cash transfer. Andũ aya akũrũ ko othe no maheo mbia cia cash transfer, na nĩ ngwenda nginya matandĩkithĩtio mandĩkithio nĩ thirikari nĩgetha tuone atĩ gũtirĩ mũndũ no ũmwe mũkũrũ ũrathiĩ kũheo irio cia mũsaada tondũ cash transfer nĩ agũrũ no kũrũa kĩruta wĩra ũcio. Oroho no amenereirie andũ arĩa makoretwo magĩkungia wara akũrũ arĩa maheo mbeca ciao na njĩra ya kũmatunya. Ona waria na atumia akũrũ andũ mena mawathe mbia icio maheo macoka magatunywo nĩ njamba njĩthĩ. Kuona no kũria andũ arĩa young, andũ arĩa nini, rekei tũtigane na mbia cia andũ akũrũ tondũ mbia icio nĩcio ciramateithia mũno. Arĩtie itũra-inĩ rĩa St Mary's gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa maranyitanĩire na mũmemerekia wa ceceni ya Inooro TV na Inooro FM Jonathan Gĩkonyore na gũtuga akũrũ matanyihĩire 100 na irio, mĩrĩngĩti na indo ingĩ cia mahũthĩro. Tũkũmanengeraga irio, tũkũmanengeraga shopping, twamanengera mikondoro, twamanengera mirĩngĩti na matuonia wendo mũingĩ mũno makĩria. Ona ni hau no ndĩkiuga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ arika rĩa John ũcokaga mũciĩ nĩ kwega, mũcoka mũciĩ mahinda-inĩ maya tarĩu kwĩna mathĩna maingĩ nĩgetha mwaruta irathimo mũciĩ kũrĩa mũrĩthiaga no mũrĩtheremaga. Ndeto Kĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ tũhungũre kaunti ya Nyandarua. Atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtio na kũhinyĩrĩrio gwĩthema na ũteti wa mũkũ na rũmena na gũtungata mũingĩ kwa hamwe kũrũmĩrĩra kũhotoma kwa ũkinyanĩria wa ũtungata na ũthii wa na mbere igũrũ wa atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkorwo mahũkanĩte na gũkorwo mena mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti. Rĩu mũingĩ kaunti-inĩ no ya Nyandarua nĩ weyumĩrĩtie na kũmoria na kũmahinyĩrĩria atongoria aya kũnyitana na gũka hamwe nĩgetha gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ kĩũtungata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ marabatara motungata mwanya na marĩa nĩ barabara njega, tungata wa ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru, thitima na maĩ. Tũkwenda atongoria ũreherwo maendeleo itherũ tuone thirikari nĩ ĩratũrutĩra wĩra. Ateti matige kũhũra maitũ wa kaunti marore maendeleo, okorwo nĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa, bara nĩ thũku mũno. Ngĩribota
Ndeto Kemurutio kuma kaunti ya Nyandarua Jetago Patrice Simbili. Macio ni mutogo kuhungeire thini wa mohoro Kemurutio kaunti-ini citu. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Right, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ya Ũtaũku arĩ nĩ tarĩki 24 mweri-inĩ wa 11 mwaka wa 2025 o harĩa hothe ũratwamũkĩra na gũtũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ orona kana kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa kĩndũ ũgĩgwĩtwo SMS kana kũrĩa kwa Facebook itũ ya Inooro FM. Inyuothe karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ya Ũtaũku kũrĩa ũmũthĩ tũrarongoreria ciĩgiĩ kũmũrĩka mbara cia kĩmũciĩ na mũno makĩria iria itũngagio atumia, our sisters, oro ũndũ ũmwe na arĩa nĩ a maitũ aitũ. Na o toguo waigua thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ atĩ kumagia muthenya wa rũciũ Novemba 25 gũthiĩ nginyagia Dithemba 10 tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra ndukũ 16 cia gwĩcũrania ciĩgiĩ mbara ici itũngagio atumia oro ũndũ ũmwe na airĩtu a ũkũrũ mũnini thĩinĩ wa matũũra-inĩ, na nĩ ũhoro ũkoragwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa thĩ yothe handũ ya rũma kuma Novemba 25 nginyagia Dithemba 10 tũgecũrania, tũkorania ciũria, tũgetha nja nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma atumia aitũ maitũ aitũ, our sisters makorwo magĩtũngio mbara nyingĩ cia kĩmũciĩ. No wega ngũmenyithia atĩ gĩtũe kĩnene kana gĩtũe kĩa ũhoro wa mwaka ũyũ kana thimu ya mwaka ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ Unite for Her kana gũka hamwe nĩ ũndũ wa maitũ, our sisters, oro ũndũ ũmwe na atumia, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkiria mbara iria ikĩgũmĩire mĩciĩ ĩgĩtiganĩte. Kuma hau no wega ngũmenyithia atĩ gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa atumia a gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 gũthiĩ nginyagia mĩaka 49 nĩ arĩa makoragwo magĩtũngio mbara cia kũhũrwo ngundi na mateke nĩo twĩtaga physical, na ningĩ magakorwo magĩtũngio mbara cia mũthutũkanio iria tũgĩtaga sexual violence. Kuma hau hena maũndũ matiganĩte makonainie na namba ya atumia arĩa moragĩtwo kumagia mwaka-inĩ wa 2016 nginyagia mwaka mũthiru wa 2024 nĩ ũndũ wa mbara cia kĩmũciĩ marĩ atumia kana nĩ atumia 500 kũringana na ndari kuma thĩinĩ wa Ministry ya Gender. Haya, kuma hau no wega ũmenye atĩ harĩ atumia 500 arĩa moragĩtwo kumagia mwaka-inĩ wa 2016 gũthiĩ mwaka wa 2024 no wega ũmenye atĩ 75% kana gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa atumia aya nĩ arĩa moragĩtwo nĩ endwa ao na moragĩirwo thĩinĩ wa amwe ao me thĩinĩ wa mĩciĩ na arĩa angĩ rĩngĩ makĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩa makĩrutagĩra wĩra ona kana hihi makoragĩrwo barabara-inĩ kana thĩinĩ wa nyũmba cia ikeno iria tũgĩtaga lodgings. Haya, acio rĩu nĩ atumia arĩa moragĩtwo nĩ endwa ao nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 no wega ũnyite hau. Haya, ririkana wega nĩ atĩ na watumia a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 18 gũthiĩ nginyagia mĩaka 35 nĩo nao nĩ gĩcunjĩ kĩa 59 ha gatagatĩ-inĩ ka acio 500 arĩa moragĩtwo. No wega ũnyite hau, na nĩ arĩa moragĩirwo mĩciĩ-inĩ kwao na makoragwo nĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie mũno, arĩ nĩ athuri ao, brother ciao na andũ a mũhĩrĩga ta ũcio. Haya, harĩ acio othe no wega ũmenye atĩ aingĩ ao nĩguo ndakwĩra nĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 18 gũthiĩ mĩaka 35. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno kũigua atĩ namba nene ũguo 72% atĩ moragĩtwo nĩ endwa ao. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atumia ona thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa maraikara
matiraigua mena ũgitĩri wa kũigana tondũ no matharĩkĩrwo nĩ mũthuri, no atharĩkĩrwo hihi nĩ brother yake na akorwo agĩtũngio, kana hihi nĩ mũciari wake wa mũndũrũme na akorwo hihi agĩtũngio ngero ya kũragwo. Na nĩ wakaigua kuma mwaka wa 2016 gũthiĩ mwaka mũthiru wa 2024, na mbeyo nĩ andũ aingĩ mũno acio nĩ atumia marakĩhinga o 500 arĩa makĩũragĩtwo. Ningĩ no wega ngũmenyithia atĩ harĩ oro mwaka gũtiagaga atumia 1,900 arĩa makoragwo makĩripoti ciĩko cia gũkorwo makinyamario kĩmwĩrĩ kana kũhũrwo mbara kĩũndũtho, hihi nĩ andũ ao ona kana hihi nĩ andũ a family ciao arĩa nĩ arũme arĩa makuhĩrĩirie mũno. Rĩu nĩ wakaigua ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhana, koguo mbara ici cia kĩmũciĩ nĩ cingĩhĩte mũno, na ũgakora atĩ atumia sisters aitũ nĩo marakorwo makĩhutio mũno. Wanaigua haha tũgĩthoma mohoro nĩ kuoneka airĩtu moragĩirwo thĩinĩ wa nyũmba cia gendi cia Airbnb, ũkaigua mũtumia nĩ oragirwo nĩ mũthuri wake, mũthuri nĩ oragire ciana, oraga mũtumia. So rĩu nĩ ciĩko igithiĩte na mbere gũkorwo ciĩ nyingĩ mũno. Haya, reke nyingĩre harĩa ha SMS yakwa nĩgetha ngetie ũrĩa mũranjĩra, tuoranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩhumo kĩa mbara ici? Nĩ kwaga kũiguana, nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri gũkorwo ũhagũkĩte, ngarama ya mũtũrĩre kongerereka, mũthuri akanyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria, akarigwo kũramata mũciĩ wake atĩ akona kĩhonia hihi no oragire mũtumia kana hihi orage mũtumia na ciana. Nĩkĩ kĩratũma, kana hihi no ũtũrĩka wa arũme ndĩ ũmwe wao gũkorwo hihi tũkĩnyarara atumia na tũgakorwo tũkĩmatungia ngero icio cia gũkorwo cikĩmoraga, cia kũmoraga. Haya, nyingĩra harĩa ha SMS njigue ũrĩa ũranjĩra, wa mũira nyitĩte ageni akwa na ndagĩka ciakwa itikaire wega by the way. Haya, Kenyamba thome ndũmĩrĩri cigana na haha SMS yakwa ya 22989, na ningĩ no ndĩhutia cigana na kũrĩa kwa Facebook itũ ya Inoro FM arĩa marĩ kũrĩa live, ona kuona gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana na cia andũ makĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook live ya Inoro FM. Harĩa ha SMS haing'ang'a, mbara cia kĩmũciĩ nĩ cingĩhĩte mũno makĩria andũ kũrutana muoyo. Nĩ Kamau kuma iria andũ nyacage, nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Kamau. President nĩ areka wega nĩ gũthiĩ akĩaragĩria Kenya nĩguo amenye ũrĩa marenda ategwĩtigĩrwo okay we mũndũ gwĩtwo Paul Mwangondo wĩ nja ya rũgĩo mũthĩ, out of order. Yes Mr. Speaker sir. Okay. John Muthoga wa nyina wa thũkũma kia maitheri Gĩthumo, mbara cia kĩmũciĩ nĩ ciongererekete mũno tondũ mũtũrĩre nĩ waritũhire, horo wĩgiĩ cost of living guo gũtaragĩria. Thirikari nĩ rore wega mũno horo wĩgiĩ we mũndũ gwĩtwo tono wa kũrĩa kwa rodi mũthĩ nĩ gumire nja horo mũno. Ithe wa Njoroge wĩ mwega, ndĩ mwega mũno. Mbara na haranio cia kĩmũciĩ itingĩaga makĩria ihinda rĩrĩ mũtũrĩre ũritũhĩte mũno. Nĩ mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo kũrĩa Teto Nyĩrĩ Rware. Asante sana Mzee Njogo. He mũndũ wanjĩra haha atĩrĩ nĩ kũnyararwo, atumia makanyararwo magakorwo magĩtũngio mbara icio. Alright. Aya, reke nyingĩre harĩa ha Facebook, arĩa me kũrĩa gwa Facebook nyone ũrĩa mũroiga kũrĩa gwa Facebook live ya Inoro FM, nyone ũrĩa mũranjĩra kana hihi mbara ici irakiumana nako. Mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mũciri Karũri kuma Baragwe. Nĩ wega thirikari cia kaunti cigakoragwo na honge cia gũtara, guiding and counseling, nĩguo andũ kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩikarania rĩrĩa marĩ na mathĩna ma kĩmũciĩ. Asante sana mũndũ gwĩtwo mũciri kuma Karũri kũrĩa Baragwe kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Alright, ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ, ndĩna mwecimu ũmwe mũtumia nĩ gũkorwo agĩtwĩra hihi marĩ ta ambunge atumia nĩ atĩa mareka gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthugunda mawatho ma kũgitĩra atumia aru nao, na ningĩ na mũtumia akoragwo arĩ champion kana mũteteri wa maũndũ megiĩ ihoto cia atumia. Nĩ megũkorwo magĩtwĩra hihi nĩkĩ kĩratũma mbara ici cikĩongerereke na kĩhonia kĩa mbara ici hihi nĩ kĩrĩkũ, na mũtumia kwĩyaragia, bata wa kwĩyaria rĩrĩa akorwo agĩtongana na maũndũ megiĩ mbara itiganĩte cia kĩmũciĩ. Ngunde tũmayoro hanini nĩgetha ngĩcoka tũke twĩna mũndũ gwĩtwo Wacuka Kĩarie marĩ hamwe na mũteteri wa atumia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Ũtaũku
Right, karibu sana Wacuka muri hamwe na Madam Jacqueline Saliang akorwo agitwira hihi niki kiratuma bara ici cia kimucie cingihe atumia moragwo mari ingi niki kiraria kiria kingi. Karibu sana Lea Wacuka Kiarie. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo, na ndikiri wika muthenya wa umuthi ndikiri na mugeni uria gukorwo agituthathaurira ciegemainie na hihi ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi. Nyambe ngunyite ugeni thini wa tabarira itu ya utauku hwaini wa umuthi wimenyithanie na muthikiriria wa Inoro FM. Hamaritwa njitagwo Jacqueline Salian kana Jackie wa Padi, na tukianjiriria kuringana na riboti cia maobitha a borithi ironania ati kuma mwaka-ini wa 2016 nginyagia mwaka-ini wa 2024 atumia matanyihiire 500 nio moragitwo guku bururi-ini kumana na bara cia kimucie. Hihi woni waku ni uriku? Namba iyo ni nini muno kuringana na uria twi matura-ini, no ningi ni twi ati ti aingi makiribotaga kiria maragerera kana makoya ikinya riu with the hopes ati mwendwa wao ni egucenjia mitugo kana atige kumanyamaria kana kumahura kuria kurikagiriria na kuragwo. Ogo no njurie muingi uhote kuriboti cases niguo tuhote guthara atumia. Kuringana nawe hihi thirikari na maobitha a ugitiri ni makoretwo makirutaniria hari gutigirira ati ni manyihanyihia ciiko cia ngero cia kimucie? Reke njuge thirikari na security agencies matiikaga enough kurua na gender based violence, tondu undu wa mbere aingi ao matire ona na umenyo wa technology kana nyamu ino tureta artificial intelligence. Ni turona njira nyingi ni cirahuthirwo especially online mitandao-ini kana nenda-ini cia ukinyaniria Facebook, TikTok, Instagram. Ni urakora nginya atumia ni marategwo kuhuthira nenda icio, na riu nginya thigari ni maremagwo gu trace gender based violence iria yumite na nenda icio. Koguo ndirona magika enough, na no njurie kungikorwo na kothi ria thigari mangigerera ya online, no nyende muno moye ikinya riu na mathi mathomithio. Kuma muthi wa rucio ni turamenya niguo turanjiriria thiku 16 cia kurua na minyamariko iri tungagio kana atumia na athuri kana ngero cia kimucie. Ni atia ungienda muingi ukuruhanio niguo gutigirira ati ni marua na maundu maya? Muingi na society itu engage na kukunyanira, especially meciria utura wiguaga mbu na gutire ikinya riro uyu ukauga tondu tiwe urahurwo kana tiwe uragerera. Koguo no njurie muingi ungikaigwa kwina mbu kwa nimba yaku ukauga ti mbu yaku na ndigukonie, ni woye ikinya onokorwo ni kuribota ukorwo wiyeheretie ho kana uhote gutara ucio uragerera minyamario akorwe muthuri kana mutumia umutare na uria angihota kuripoti niguo ahote kuona uteithio uria wagirire. Ni gukoretwo kuri na riboti nyingi ithiaga itandikithitio cia arume aria magitungagio bara na onangi hihi kuragwa. Niki hihi kiratuma kesi ta icio kana riboti ta icio citikoretwo cigikirirwo makiria? Athuri nao ni maragerera mathina maingi community-ini itu, na ni undu wa kiugo kiu jamba kana gwitwo muthuri. Amwe ao ni metigiraga nginya kuga riria maragerera manyamario tondu ni undu wa thoni muno kuringana na agenda yao, kana ugakora ni maracambithio kana makaririrwo. Maita maingi ukoraga nginya mathi kuribota borithi, muthigari mwene handu ha oye riboti iria iho aba kumuthekerera na kumuria we urahurwo ni mutumia kana urahurwo ni mundu mukatia. Koguo aingi ao ni decidaga kana magatua itua ria gukira, magakiririria mathina mao, na hau niho ukoraga nginya mwisho we ni gukora mwisho niguo ukora gwakorwo nginya na gikuo. Tukirikiriria hihi ciugo ciaku cia mwisho ni iriku? Kiri ngiuga ni ati gender based violence twambe tumenye ti ya jinsi emwe, ni ya atumia hamwe na athuri othe ni mageragira, na society ni yagirirwo kuoya ikinya ria nginya kwambia gukia kana gukorwo me concerned na neighbors ciao niguo mahote kumateithia. Na no nyende kuhoya thirikari haswa mwena uyu wa borithi gukorwo na training ya maundu maria riu maumirite ta riu ma artificial intelligence niguo mahote kurora maundu maingi ma online
kana maundu ma nenda-ini maria marongoreirie gender based violence iria yumagira ku. Thengio muno. Ni thengio muno Jackie wa Padi ni kwaranĩria na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ni naniĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũkĩhoka mũthikĩrĩria wa Inoro FM ni agĩgĩkorwo agĩkĩmenya merĩ matatũ megemainie na ũhoro wĩgiĩ kũrũa na mbara cia kĩmũciĩ. Na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, ngĩcokia mwaro mwena wa studio ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Wow, thengio mũno Wacuka, mũrĩ hamwe na Jacqueline, mwacira wega mũno. Na Jackie nĩ atetera arũme tondũ arũme onao no mararumio bara mũno kũrĩa mũciĩ. Ũkona mũndũrũme nĩ arumio bara nĩ mũtumia, ũkona aibĩte ritho kana ũkona aibĩte gũtũ kana ikai, nĩ kũrumio bara nditũ mũno nĩ mũtumia. Koguo twatumia onao maranyamario, ona arũme nĩ maranyamario. Tarĩu nĩ tũkũririkana rĩmwe tene mũno ngwĩciria kwarĩ mĩaka ya tene, tũiguĩte mũteti ũmwe wĩ ngumo mũno bũrũri-inĩ nĩ arumĩtio bara. So rĩu ona arũme, mũteti ũcio arĩ mũndũrũme, so ona arũme onao no marahutahutio nĩ atumia. Ngwĩciria kau onako no kaũndũ karabatara gũkorwo gakĩrorwo. Haya, mathaa makwa mathiĩte mũno. Ribari nguoya na thiĩ thimũ ĩmwe tu, just one, nĩ tondũ wa mahinda, na nĩ ũkũnyongerera ndagĩka cigana ũna ũmũthĩ. Ng'ang'a wa Njoroge, kũhana atĩa? nĩ kwega biũ ĩ. Gĩtũkia inde gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ Bahati na Kuru County. Kĩairĩkia na ihenya, ribari aranjĩra mathati mega. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩkoragwo kuo. No ũndũ ũrĩa mwega na wa bata mũno nĩ kwĩyaria. Thengio Kei. Thengio kijana. Asante, thengio. Ribari aranjĩra mathaa matikarĩte wega. Ngũnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Sam Njũgũna, marĩ hamwe na Senator Veronica Maina, nĩgetha nake atwĩre atĩrĩ marĩ ta mbunge mareka atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathugunda mawatho ma kũgitĩra na kũnina mbara cia kĩmũciĩ. Karibu sana Sam, marĩ hamwe na mheshimiwa Veronica Maina. Hwainĩ mwega Ng'ang'a wa Njoroge, na nĩ mũtogo ataria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya ũtaũku. Ngũkorwo ngĩkĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na seneta wa gũthukio Veronica Maina. Ũyũ ningĩ nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa maseneta atumia gũkũ bũrũri-inĩ, tũgĩkĩrung'a maingĩ megiĩ mbara cia kĩmĩciĩ, oro ũndũ ũmwe na makinya marĩa andũ mangĩkota gwĩthemana na mbara ici. Karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, Seneta Veronica Maina, geithia mũthikĩrĩria na ũtũmenyithie ũrĩa mũkoretwo mũgĩka ta atongoria atumia nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwahũra na mbara cia kĩmũciĩ. Nĩ ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wothe ũrĩ Inoro-inĩ. Niĩ njĩtagwo Seneta Veronica Maina, nĩ nginyĩte gũkũ studio cia Inoro FM. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Kenya Women Senators, na nĩ tũkoretwo tũkĩhũrana na ũhoro wa atumia kũhinyĩrĩrio na atumia kũhũrwo, atumia kũragwo, atumia gũkoragwo nĩ mararĩpwo, ciana nĩ iradibairwo. Maũndũ macio mothe nĩ tũkoretwo tukiregana namo, na tukauga say no to gender based violence, say no to femicide. Tugesha nĩ twaregana na ũhoro wa atumia kũhũrwo ihinda rĩrĩ, and in this time in history atumia matiagĩrĩire gũkorwo makĩonio thĩna ũrĩa wothe marakorwo makĩonio. Na atumia by the way monagĩrio ũru mũno mĩciĩ-inĩ kaingĩ kana andũ arĩa mendugu nao, any ta partners arĩa menao, perpetrators arĩa makoretwo makĩhũra atumia nĩ arũme actually. No kũrĩ rĩu na nĩ tuonete atumia nao marahinyĩrĩria athuri, kaingĩ athuri arĩa maranyua njohi mũno, tondũ mũthuri ũranyua njohi mũno rĩngĩ nĩ ekwaga hinya mwĩrĩ. Koguo ona rĩmwe nĩ tũrona cases nini athuri makĩhinyĩrĩrio nĩ atumia arĩa makĩrĩ hihi na hinya gũkĩra athuri acio. Koguo gender based violence nĩ ĩroya dimension ngũrani. Kũringana na ndari cia honge cia kĩũgitĩri cionanĩtie atĩ njũragano cia kĩmũciĩ igĩte na mbere na kuongerereka mũno mĩciĩ-inĩ, na mũno iratũngio atumia na ciana cia airĩtu. Ũhoro ũyũ rĩ ũrawoya na njĩra ĩrĩkũ? Tari kuma last year na this year statistics icio nĩ irahaicire mũno, na nĩ kuga atĩrĩrĩ atumia nĩ maragĩirwo kĩene, no korora ingĩra mũno ũhoro wa mutumia gũkoragwo ndarĩ na usalama, atĩ ona kaũndũ kanini ũgakora mũndũ nĩ oragirwo na ikio ngunia kana eko kĩũndũ kĩngĩ kĩritũ mũno. Nĩ kũroneka ta harĩ handũ maitho mahingĩtwo, tondũ ona ũhoro ũcio ũgĩkinya hau rĩ, ũhoro ũcio ũrahapenĩra o gũkũ community o gũkũ tũikarĩte. Koguo tarĩ mwaigua ũhoro ũrĩa wa nyumba 10, ũhoro wa kũmenya neighbor waku nĩ
niki mareka uhoro cio ni very important na Airbnb nacio uhoro wacio gwikirwo kamera tondu andu aingi ni moragirwo Airbnb ni tuonire tuiritu tunini kwanza twa university maroyo magatwarwo ndikaniku ni kwamba makiambaga gukinungiririo dawa makerigwo magakururagio magatwarwo gukundu matagirire na nikio twaugire kinya ciana cia university riu memenyerere muno matigetikagire guthii mapate macio mataramenya ni kumarathie na matari na aratao tondu wona wathie pate utaranyita urio irathie ingithie ihitane ciana icio itiumagira ugakoraga ona mwiritu ni arauga ni turahingirwo handu turi airitu tana na nie ni kura ndirahotire kura tiga kuingirana na gangi utaramenya kuria cirorete ni ngatho seneta hihi ri ni mogwati mariku mangi mundu angihota gukorwo agikithoma kuma muciini wake rona kana meikaranirie yake na nigetha akorwo agikurana ati maundu ti mega mungiko ni murahitania muno in a relationship ri weherie undu ndugetikire kuingira murio inyueri na handu na mundu ucio tondu kuri kindu gitagwo obsession neyo ndikoragwo iri wendo obsession ni mundu gukorwo ati aragutrack thimu agatrack kindu giothe ureka ugithi kwe murata we guo ni arenda kumenya kiria mukwaragiriria ungiona mundu wina tendency icio citagwo red flag waigwa nduri safe thie we report uge mundu uyu ni akunjika uru gwika iritu kuria kiharu karumirirwo ni mundu karengirwo guoko tondu ni karegire mundu ucio na mundu ucio ti murata we no ni arakendaga akarengwo guoko kwaumanite ona twagateithirie gathie Kenyatta guoko kuu gaikarire thieta mathaa manana na ni muiritu ina ciana inya kairitu ka widow kena ciana inya ga 29 years no mundu uyu ni uria wakumurumirira kumwira urata wako no nginya uwitikire na ndaretekia ati kairitu kau ni kamurega riu ko kairitu takau kana mutumia tocio ni amenyete uria mundu ni danger angiaripotete ihenya muno gwa thigari na mundu cio agetwo kana kwa chifu agetwo akorio niki kiratumũrumirire muiritu uyu uguo niki urenda kuri na metha ikoragwo ciendekithitio ikoragwo ceceni-ini ciothe cia borithi kuri andu aria marahatiririo mari atumia rona kana arume mabatie gukoragwo magithie kuhura riboti hihi na woni waku ri ni urona ta metha icio ikoretwo igiteithiriria tari igitwo kuuri muthuri ndaretigira guthie kwira borithi tondu akora borithi mundu murume ekomba guthekererwo akero mundu tawe mundu murume akahurwo nake mutumia athire mweri angikora hihi mundu ute sensitively ekumwira atiriri maya kiri maundu make muciri kamutangiguanira kimucie no riri kuri gukinya handu mundu aroya rubanga kana aroya gudi agakuhura kinya guoko gwaku gukaunika macio ti maundu magirire ati kuiguanirwo guo uria ndirona gender desk ni agirire formulation uria hana adjust nigetha ihote kurora maundu athuri matikahurwo na atumia matikahurwo itwike sensitive ati gender to mutumia gender ona athuri amwe ni monetio thina ni ngatho ng'ang'o Njoroge ucio ni seneta wa kwamũrwo Veronica Maina na no gĩkĩigua woni wake marĩ ta atongoria atumia gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kuma na kuongerereka kwa mbara cia kĩmũciĩ na no agĩkĩigua ũrĩa aragĩkĩendekithia gũtigĩrĩra atĩ mbara ici nĩ ciakorwo igĩkĩhĩtanwo nacio kaimana niĩ ndĩ na mangĩ no kũndũra mwaro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Ng'ang'a. Thank you muno Sam muri hamwe na senator arikia na kuga atiriri uri mundurume uri mutumia gutiri mundu bataire kuhurwo hau no gutirihira. Thank you muno ngatho cia mwanya kuri Sam Njũgũna mundu gwitwo wa Cuka wa Kerio rondo mwe na Simon Ngure ndu aitemira nyuthi-ini wa tabarĩra itu hwaĩ-inĩ wa umuthi na ngoya thoingi ndungu muno makiria kuri producer wakwa muthenya wa umuthi mundu gwitwo munene wakwa Paul Muhia wa Maina asante sana ni undu wa gutuharĩria tabarĩra thaka muno ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na mbara cia kĩmũciĩ mathaa makwa nĩ mathira ithe wa rita nĩ ndahera nĩ wĩhia wakwa mũnene muno nĩ wĩhia wakwa mũnene ma no nĩ wanjũra tondũ mũthĩ nkwaragia ciĩgiĩ mbara onawe ndingĩkĩenda ũrĩ gĩtũngio mbara handũ asante sana tũcemania thaa 4 nĩ ngatha mũno na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Mugambo wa mũrĩmi ukireherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ihokeirwo uthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ mbei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mugambo
wa mũrĩmi ũthĩnjĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kirinyaga. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũkenu tondũ harĩa ndathiĩ nduka-inĩ nĩ ndĩrakora andũ rĩu nĩ mamenyete cumbĩ ũrĩa mwega mũno na cumbĩ ũyũ wĩtagwo Maklik. Ũngĩgũrĩra ng'ombe yaku cumbĩ wa Maklik, ng'ombe ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta iria wega na nĩ ĩgũkorwo nginya ĩgĩthema mathĩna mamwe. Ũngĩcoka rĩrĩa ũramĩhe cumbĩ ũyũ ũmĩongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ĩno yaku nĩ ĩgwĩka wega makĩria tondũ Kupakula Advanced Formula ĩna bypass protein iria cithiaga itonyete ng'ombe yaku na ningĩ na mũtukanio wa mwanya mũno ũrĩa ũgũthondeka ng'ombe yaku. Cumbĩ wa Maklik ũthondeketwo nĩ